Twagũthathaiya wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Twagũthathaiya, twakwĩnyiihĩria wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, twagũthathaiya wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya, ndakwĩnyiihĩria. Mwĩra rĩngĩ, wĩ Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, ndagũthathaiya wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya, ndakwĩnyiihĩria. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai. Nĩ ndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya, ndakwĩnyiihĩria. Nĩ ndagũtũgĩria. Nĩ twagũtũgĩria Jesu, mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai, Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya, ndakwĩnyiihĩria. Nĩ ndagũtũgĩria. Ambararia Ngai ũcio rũciaro rwa mũthĩ. Nĩ ndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai, Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya, ndakwĩnyiihĩria. Nĩngwenda tuambararie moko maku na igũrũ, wambararie Ngai ũcio, Ngai ũcio ũtahotagwo, Ngai ũcio wa ngai ciothe, Ngai ũcio nĩwe tũrathathaiya rũcinĩ rwa mũthĩ. Ndikwenda ũrore ũcio wĩ hakuhĩ nawe, ona ndikwenda ũrore maũthĩ maku, no nĩngwenda tu wambararie Ngai ũcio rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ tondũ wĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũhotaga maũndũ mothe. Ngai, twagũthathaiya. Ngai, twagũtũgĩria. Mwathani, worship you, Jesus. Love you, Lord. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo cio. Niĩ nĩngwenda, niĩ Rĩngĩ niĩ nĩngwenda ũmenyage Mwathani. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe. Muoyo naguo Ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku kũrĩ theri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria Mwathani wega waku no nĩ ndahoya Jehova, no nĩ ndahoya tũmage mũno na kũigua ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndahoya tũma kwende mũno na kũigua ndingĩhota, tũtingĩhota gũcokeria Mwathani wega ũrĩa wĩkĩte nĩ mũnene Jesũ. No nĩ ndahoya tũma kwende mũno na kũigua ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndahoya tũmage ngwende mũno na kũiguage. Mbararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ ũtũmĩte tũkinye haha mweri 8, Ngai ũrĩa ũtũrehete mweri wa 9, ũcio ambararĩte igũrũ na thĩ, Ngai ũrĩa ũkararĩtie mbĩrĩra, agakararia mĩtino, agakararia mĩrimũ, Ngai ũrĩa ũkararĩtie mahinya ma ngoma na ũhoti wa thũ citũ, agatũiga ithuĩ, agatũmenyerera. Mwathani, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage atĩ Jehova nĩ ngenaga mũno nĩwe. We nĩwe Mwathani mũthenya na ũtukũ, irio cia kũrĩa Ngai Mwathani, nguo cia kwĩhumba, gĩikaro ona gũtũũra o mũthenya. Mwathani, hinya ũcio umaga gwaku Baba. Jehova, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage atĩ nĩ ngenaga mũno nĩwe. Nĩ wambararĩte igũrũ na thĩ, nyoni cia rĩera-inĩ nĩ igocaga. Mwathani, ũmbi wothe wonanagia igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Mwathani, irĩma, mĩkuru, nduma, ũtheri, mũthenya na ũtukũ. Mwathani, maria marĩa manene. Ithe witũ, guothe kuonanagia atĩ we nĩwe Ngai. Andũ aya othe maihũrĩte thĩ ĩno, andũ makĩria ma bilioni 7, nĩ hinya waku Ngai ũtũragia bũrũri, nĩ hinya waku ũtũragia thĩ, nĩ hinya waku Baba. We nĩwe ũtombirwo, we nĩwe wombire indo ciothe Baba. Guoko gwaku ti kuonju, mũnene wa ita, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkararia, gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra maũndũ maku Baba. Nĩ ũtherete, nĩ wambararĩte, nĩ ũtũgĩrĩte, nĩ ũtĩkĩte, wa kũgocagwo, wa gũkumagio, wa gũtĩagwo, wa kũgathagwo, wa kwambararagio. Githĩ tiwe we warĩ kuo na we ũrĩ kuo, nĩwe ũtũraga wĩ Jehova, nĩwe ũtũraga wĩ mwĩhoko. We nĩwe ũtombirwo, wombire indo ciothe, woigaga na kiugo gĩaku Ngai gũkagĩa, tondũ wĩ kĩhoti yothe. We nĩwe mwene hinya, we nĩwe ũtaremagwo, wambararĩte igũrũ na thĩ, ũtĩkĩte igũrũ na thĩ. We nĩwe ũgocagwo na nĩwe ũkumagio. Awa, nĩ twagũthathaiya, awa, nĩ twagũtĩĩa, awa, nĩ twakwambararia, awa, nĩ twagũtũgĩria. Twaiga we wĩ mwĩhoko, twaiga we wĩ kĩrĩgĩrĩro, twaiga we wĩ ũteithio, we nĩwe hinya witũ Baba. Tũtirĩ na ngai ĩngĩ mwena wa ũrĩo na ũmotho, tũtirĩ na ngai ĩngĩ Baba. Ithuĩ Mwathani tũtitukanĩirwo, nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Mwathani, we ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, rĩtwa rĩaku rĩroambarara kũrĩ marĩtwa mothe. Jehova, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwambararia, na twaiga wĩ mũtheru, wĩ mwagĩrĩru, nĩ ũtĩkĩte, nĩ ũtũgĩrĩte, nĩ wambararĩte, na we nĩwe mwĩhoko, we nĩwe Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Awa, nĩ twagũtĩĩa. We ũratũrehire Ngai witũ mweri-inĩ wa kenda, we ũtũrutĩte mĩeri 8. Mwathani, tũrambatire kĩrĩma gĩaku gĩa thikũ 3, tũrakũhoya ũtũhe ũhotani wa mweri wa kenda. Tũrambatire kĩrĩma-inĩ, tũrakũria ũrũe mbara citũ ciothe cia mweri wa kenda. Tũrambatire kĩrĩma-inĩ Baba, tũragũkaĩra atĩ ũtwarane na ithuĩ, ũtũkue kĩnda yaya na moko maku Baba, na hakika nĩwe ũtũrehete Baba kinya haha tũrĩ. Mũnene wa ita, nĩwe ũtũrorete na gĩthithi gĩa tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka, rĩtwa rĩaku rĩroambarara kũrĩ marĩtwa mothe, kũrĩ marĩtwa mothe. Nĩ twagũtĩĩa Mũrungu, nĩ twakwambararia Awa, na nĩ twagoca, twagatha, twakumia, ona twatũgĩria rĩtwa rĩaku. Rĩu Jehova Ngai, twĩ mbere-inĩ yaku, mũnene wa Isiraeli, tũrore na ritho rĩa tha, tũrore na ritho rĩa tha, na nĩgetha gũthathaiya gwitũ gũtigatuĩke gwa tũhũ. Mwathani, tũtikagĩe na roho wa ũndini. Ngai wakwa, Mwathani, ndũkage gũtũigua, ndũkage gũtuona. Tũkĩte kĩrĩma-inĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Tũkĩte kĩrĩma-inĩ tondũ nĩ tũkwenda gũkũigua. Mũgate wa muoyo nĩwe wĩ naguo, maĩ ma muoyo nĩwe wĩ naguo. Watũnyotora, watũhũnia, tũtingĩhũta rĩngĩ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũtingĩnyota rĩngĩ. Mũnene wa ita, tũiguĩre tha, tũiguĩrĩre tha kĩrĩma-inĩ gĩaku Baba, ũgĩtũkĩre na njĩra ya mwanya, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Awa, Mwathani, wĩ mũtheru na thĩinĩ waku gũtirĩ nduma, na ithuĩ tũrĩ o andũ a mĩromo ĩtakinyanĩire, mĩthiĩre itũ na mĩkĩre na mĩthugunda. Mũnene wa ita, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, gĩtũiguĩre tha, ũtũrekere, gĩtũiguĩre tha Baba, ũtũtherie na thakame ya Jesu. Wapendwa, rekei twĩrire mbere-inĩ ya Ngai, rekei tumbũre mehia maitũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mweke wa kũrekerwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Thakame-inĩ ĩyo nĩ kũrĩ na kuoherwo na gũtherio. Mũnene wa Isiraeli, we ũthuthuragia ngoro cia andũ, we ũmenyaga mĩthiĩre na mĩikarĩre, we ũmenyaga kiugo gĩtanoka rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Ngai wa kĩgongona, nĩ ũratuona ũrĩa tũtariĩ, ũhingo ũrĩa wĩ ngoro-inĩ, matarania-inĩ na mĩtango na maũndũ-inĩ mo marĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wamo, na nĩ mehia. Ngai mũnene wa ita, we ũiguanagĩra tha, nĩ tũrerira Ngai, nĩ tũrerira Mũrungu, nĩ tũrakũhoya we ũrekanagĩra. Wa tũrarũgama ithenya rĩa bamĩrĩ citũ Ngai, tũkahera mehia ma ciana citũ Baba, tũkahera mehia. Mehia ma endwa aitũ, mũnene wa ita, we Mwathani ũcenjagia na ũkarekera andũ aku. Ngai Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Tũrahera ithenya rĩa kanitha, mũnene wa ita, mehia marĩa mekĩtwo nĩ arĩ na rithe witũ, tũrekere Baba, tũiguĩrĩre thawa. Tũrahera ihera rĩa bũrũri, Ngai wa kĩrĩkanĩro, mehia marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai mũnene wa ita, ũhoi wa mĩhianano, ũitĩkangi wa thakame, kwaga kĩhoto, ungumania, mũnene wa Isiraeli, tũrekere Mwathani, tũiguĩrĩre tha tu. Jehova, ndũgetĩkĩrie Baba tũkinyĩrĩrwo nĩ marakara ona kana ituĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrekere Mwathani, tũtherie, na nĩgetha mĩrimũ ĩrĩa yumanĩte, Mwathani, na marakara, mĩrimũ ĩrĩa yumanĩte na mehia, Mwathani, ũtũhonie. Jehova, ũtwĩkĩre mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte, ciama iria ciagĩte gwĩkĩka nĩ ũndũ wa mehia wa mũnene wa ita. Nĩ tũkwĩrira, Jehova, nĩ tũkũhera. Thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia mwĩhia ĩrogĩtũtheria, ĩrogĩtũtheria. Kĩgongona gĩkĩ, Mwathani, gĩtuĩke, Jehova, harĩa ũraikũrũka ũgatũrathimĩra, Mwathani, kanitha-inĩ ũyũ, Jehova, kũrĩ arĩa othe manyitanĩte na gĩthima gĩkĩ. Mũnene wa Isiraeli, twahoya ũtũtherie no twamũre, nĩgetha andũ aku, Ngai Mwathani, maigua mũgambo waku, Mwathani, mahoya ihoya, Jehova, tũnyitanĩire, Mwathani, ũgaikũrũka ũgeka rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mweri-inĩ wa kenda tũiguĩrĩre tha, mweri-inĩ wa kenda tũhithe, twamũranie na mehia, tũkue kĩnda yaya nĩgetha tũtorie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũnene wa ita, tũiguĩre tha. Mũnene wa ita, tũrekere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. We nĩwe Jehova, we nĩwe mwĩhoko, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro, na we nĩwe ũteithio witũ ona hinya witũ. Wawa gĩtũiguĩre tha, Jehova. Wapendwa, tũkĩte mĩeri 8 Ngai atũrathimĩte na thikũ 8 Ngai atũrathimĩte. Ndũkĩoe mweke ũyũ wĩre Mwathani nĩ thengio. Wĩna ngatho cia ũrĩa Ngai areka, wĩna ngatho ũrĩa Mwathani aratema njĩra, wĩna ngatho guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ rĩaku. Mũnene wa Isiraeli, we Ngai wakwa ũrathimanaga, we ũiguanagĩra tha, we wĩkanaga wega wa, tũiguĩrĩre tha tu, Jehova. Tũririkane, Mũrungu Ngai wa matu-inĩ. Tuoka na ngatho, Jehova, gũtũhe mweri wa kenda. Mwathani, twĩna ngatho gũtũhotithia kũhoya thikũ 3 kĩrĩma-inĩ. Mwathani, twĩna ngatho gũtũhotithia, Ngai wakwa, ona gũkorwo kanitha-inĩ ũmũthĩ. Mwathani, twĩna ngatho, Jehova, gũtũtua ciari. Mũnene wa Isiraeli, twĩna ngatho gũtũtua hũri ya biacara. Mũnene wa ita, twĩna ngatho ona kũrĩa wapendwa mandĩkĩtwo the careers, my God. Mũnene wa Isiraeli, twĩna ngatho. Mũthamaki wa Isiraeli, Jehova, thayũ ona wa itũra, Mwathani, twĩna ngatho. Thayũ wa bũrũri, Jehova, twĩna ngatho. Thayũ, Mwathani, ũrĩa ũtũhete awa ciana citũ igakorwo igĩthiĩ cukuru, nĩ tũragũcokeria ngatho. We ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ, we Mwathani ũtũririkanĩte, we Jehova ũtũrũmbũĩtie, ũtũtirĩire gĩthithi, ũgatwĩta arathime awa, tũkĩte na ngatho, tũkĩte gũkwĩra nĩ wega. Ngai, kwĩna ikuũ nyingĩ irathiĩ na mbere, no ithuĩ nĩ ũtwamũranĩtie. Kwĩna mĩtino mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere, no nĩ ũtwamũranĩtie. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndaimono na mahinya ma shaitani ũkamagithia kĩene mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mĩtĩ ya mbara ĩrĩa thũ citũ ithagathagaga, Mwathani, ũkamĩagithia hinya, ũkamahurunjĩra njĩra mũgwanja, ũkamaingata. Mwathani, ũgatũrigicĩria. You have become our shield, our God, our Father and our Lord. We register our thanksgiving. Tuoka gũkwĩra nĩ thengio. Thengio nĩ ũndũ wa thuri, thengio nĩ ũndũ wa atumia, thengio nĩ ũndũ wa anake, thengio nĩ ũndũ wa airĩtu, thengio nĩ ũndũ wa ciana citũ. Baba, thengio nĩ ũndũ wa biacara, thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona, thengio nĩ ũndũ wa bũrũri. Thengio, Mwathani, nĩ marĩa ũtwĩkĩire. Baba, tunasema ni asante. Yale yote umetenda, makuu mengi umefanya, Bwana, tunakushukuru. Wewe ndiwe Jehova, pokea sifa, pokea heshima, hata utukufu. Bwana, asante kwa ushindi, asante Baba kwa yale hata uko karibu kufanya. Tunakushukuru in advance kwa maana umetenda. Pokea sifa zetu, Baba, ibada yetu. Mwathani, nĩ ũreyonania. Thengio nĩ mĩrango ĩrĩa ũrorete kũhingũra, thengio nĩ ciama iria ũrorete kũringa. Thengio, Ngai wakwa, nĩ wĩhokeku waku, Jehova, maũndũ marĩa ũrorete gwĩkĩra mwĩrĩ wa Kristo, ndungata ciaku, arĩ na rithe witũ Baba, ona matũũra maitũ Baba, ona bũrũri, ona kũrĩ kanitha. Mũnene wa Isiraeli, we worship you, my God. Tunakushukuru wewe ambaye, Bwana, umekuwa mwaminifu, umetembea Kĩrĩgĩrĩro na we nĩwe ũteithio witũ. Twoiga pokea sifa, heshima hata utukufu. Umetukuka, umeinuliwa, wewe ndiye Mungu and we have no confusion in it. We know you, Almighty. Umetenda, unatenda. My Lord and my Father, we bless your name. We register thanksgiving. Your people are grateful for what you have done, what you will do. My God, tunakushukuru na tunasema ni asante kwa maana umetenda na unatenda. Wewe ni mwaminifu wa kuaminika. My God and my Father, wewe utatenda. Mwathani nĩ wĩkĩte na nĩkĩo twakũhe ngatho tondũ we nĩ ũreka, wĩ mwĩhokeku na no ũgwĩkawa. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba, baba ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũũraga nduma-inĩ, ũkĩnyonekera, kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ. Na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Warigithanirie mwana waku wendete mũno. Tandũrũme ya igongona nĩhonoke. Ngĩkuĩra mehia makwa, ruo na mĩnyamaro. Nyone mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ. Kuona mũciari wakwa ndagetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ. Wendo waku nĩ mũnene, ingĩkũrana gũkĩra. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Twĩ mbere-inĩ ya Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũrona mĩaki ĩroimĩra ĩgacina ciana, ĩgacina mathukuru, na nĩ tũkũhoya Ngai. Ĩno nĩ ngoma ĩrũmagĩrĩra bũrũri rĩrĩa igerio cirorete gwĩkwo cia form 4 na maũndũ marĩa mangĩ. Tũhoe Ngai, tũhoere aciari acio already ciana ciao cithirĩte, tũhoere arĩa ciana ciao ci mathibitarĩ, tũhoere arĩa ciana itarĩ ironeka, na tũcoke tũhoere atĩ Ngai mĩaki ĩyo nĩ ekũmĩnina, ona ĩrĩa potential kũrĩa ngoma cirabanga, arĩa mabangĩte wiki ĩno, tũthararie na tũhotithie mahinya mau na tũhithe ciana citũ atĩ nĩ megũthoma na nĩ mekũrĩkia na nĩ megatuĩka ũrĩa Ngai ekaga, ũrĩa endaga, ũrĩa ithuĩ twathomire na tũkĩ onao no makarĩkia na meke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Wapendwa, rekei tũhoe nĩ ũndũ wa ciana in the name of Jehovah God, mũnene wa ita, Ngai wa kĩrĩkanĩro, we nĩwe mwene bũrũri ũyũ Jehova, we nĩwe mwene ciana citũ awa, we nĩwe mwene mathukuru na we nĩwe mwene mũtũrĩre Jehova. Na Ngai wa kĩgongona, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkwenda kũhoera aciari arĩa mambĩte hama kwao, aciari arĩa Mwathani mena kĩrĩro, aciari arĩa mararirikana mũthenya wa mũico ũrĩa matiganire na mwana. Na Ngai witũ, ihinda rĩrĩ no ruo, mũnene wa Isiraeli, thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova, twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ithuĩ twambararia ihoya Ngai Mwathani, bũrũri ũrambararia half mast, no ithuĩ tũrambararia ihoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩhoera aciari, tũkĩhoera Mwathani brothers and sisters, tũkĩhoera baba arĩa metanĩtio na ciana icio ihurũkĩte. Mũnene wa Isiraeli, ũmĩrĩria mĩciĩ ĩyo Ngai, ũmĩrĩria aciari acio baba, no mahe wega waku Ngai. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa arĩa makomete mathibitarĩ. Mũnene wa Isiraeli, maririkane Ngai, nĩ ciana nyinyi awa. Those are destinies being terminated. My God, I remember those children. We pray for them in the name of the Lord. We pray that quick recovery and perfect health, there is restoration thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iguĩra aciari ene ciana icio ci thibitarĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha ũmomĩrĩrie na ũhonie ciana icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa Isiraeli, nayo ndaimono ya mĩaki, Ngai wa kĩgongona, shaitani ũrĩa ũcinaga mathukuru, andũ arĩa mahũthagĩrwo agency cia shaitani, mũnene wa Isiraeli, not anymore, not again. We terminate those spiritual forces. We stop those evil spirits in the mighty name of the Lord. Munene wa Israel, tunaomba Baba katika jina la Yesu Kristo that you shall counter every move of the enemy in the mighty name of Jehovah. Our high schools are safe. Our primary schools are safe. Our higher learning institutions are safe in the mighty name of the Lord. Munene wa Isiraeli, nĩtwahoera ciana citũ baba, nĩtwahoera ciana citũ baba, ũrĩa tũmatwarĩte cukuru, arĩa me boarding, they are safe in the mighty name of Jehovah. Arĩa day scholars, they are safe every day in the name of the Lord. Munene wa Isiraeli, thũ cia ciana, thũ cia ciana itikona ciana citũ baba. Mwathani, arĩa mendagĩria ciana ndawa, Ngai wa kĩrĩkanĩro, we terminate them, we bind them in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord, we shield our sons, we shield our sisters, we shield our daughters, we shield our brothers in the mighty name of the Lord. Twahoera ciana, twahoera ciana, twahoera ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa Isiraeli, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, twehererie tragedies, twehererie mĩtino ĩno, twehererie ndaimono ici. Mũnene wa Isiraeli, reke mathukuru mathomwo, reke mathomo mathiĩ na mbere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Rathima ciana citũ baba, mahinya marĩa me mathukuru mau, the devil worship iria irathiĩ na mbere irotoma in the name of the Lord, in the name of the Lord. Fight our battles, our God. Fight our battles, oh my God. In the name of Jesus, we lift a prayer, we raise a prayer over our children, my Lord. Every institution, my God, of learning in our country is manned by God. The destinies that are there, the lives are that are there, that is our future, that is our tomorrow, by the grace of God. Mungu wetu, tunaomba kuwa na watoto wetu, kuwa na watoto wetu wakiwa shuleni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Our God and our Father, oh Jesus, hide our children, hide our children, hide our children. Twarega kũigua mĩaki, twarega kũigua guoya, twahoya Jehova atĩ ripoti njega, atĩ ripoti njega, atĩ ripoti njega kuma kwĩ macukuru macio nĩ cia kuma kwĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we nĩwe wĩkaga. Mwathani, we nĩwe tũretĩkia atĩ ciana citũ ci moko-inĩ maku, na we nĩwe watũmire mathiĩ mathukuru mau Ngai, na nĩwe ũtũhotithĩtie kũmatũma cukuru, ũgatũhe mbia na tũkahota kũmarera na kũmarĩhĩra. Mwathani, matingĩgĩthirĩra kũu, nĩ ũramagitĩra na nĩ ũramamenyerera, na nĩ magatuĩka ũrĩa waharĩirie magatuĩka. No one will terminate their destiny in the name of Jehovah, in the name of Jehovah, our God and our Father. Wapendwa, rekei twĩre Mwathani arathime wĩra wa moko maitũ, Mwathani arathime biacara citũ, arathime mawĩra maitũ marĩa tũrutaga, na ũrĩa ũtarĩ wĩra wĩre Mwathani hingũrĩra mĩrango. Jehova ndathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũkĩhoya ihoya rĩu, ũngĩkorwo kũrĩ ihoya special ũrũgamĩtie mbere ya Ngai thĩinĩ wa thikũ ici 3 tũrarĩ nacio, rekei twĩtĩkanĩrie hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩkorwo wĩna ihoya rĩu special, no make your way here nĩgetha twĩtĩkie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkĩhoera mbeca, mawĩra maitũ, mabiacara maitũ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, ũngĩkorwo wĩna ihoya rĩa mũrimũ, ihoya rĩa ũndũ ũrenda Ngai agwĩkĩre, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, make your way here that we can pray together. Rekei tũhoere biashara citũ wapendwa, in the mighty name of the Lord. Baba, katika jina la Yesu, we Ngai ũrĩa ũrathimaga biashara, we Ngai ũrĩa wambararagia mawĩra, we Ngai ũrĩa ũtwaramagĩria mĩhaka, I pray in the mighty name of the Lord atĩ Ngai witũ nĩ ũreka, atĩ Ngai witũ nĩ ũratema njĩra na nĩ ũregocithia, in the mighty name of the Lord. Mũnene wa Isiraeli, arĩa mandĩkĩtwo awa, nĩ ũramaheithia favor, nĩ ũramarathimithia Ngai, nĩ marongererwo promotion, gũtirĩ ũndũ wao ũragarĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa Isiraeli, we Ngai witũ ũrĩa ũheanaga mĩcara, andũ aku Ngai mahe marĩhi marĩa magĩrĩire, na ndũkareke Baba ranki ciao Mwathani thiĩ na ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Promotion ciao, mĩcara yao, Mwathani ũmĩrore rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũnene wa ita, Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ ndahoya mũndũ ũtũrĩte acarĩtie wĩra, mũndũ wĩna maratathi make atũraga atwaraga, Ngai wa kĩrĩkanĩro, Ngai wa kĩrĩkanĩro, hingũrĩra andũ aku njĩra Baba, hingũrĩra andũ aku njĩra Baba, rathimĩra andũ aku mawĩra, rathimĩra andũ aku mawĩra awa, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũnene wa Isiraeli, I pray, my God, ndungata ici Baba ciainamĩrĩra kĩgongona, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũndũ wothe mararehe, ũndũ wothe marahoya, my God, I pray, Jehova ũromaiguĩra tha, Mwathani ũromahingĩria, ũroigua ihoya rĩao Baba, ũrorĩamũkĩra rĩrĩ igongona rĩrĩa marakũrutĩra mbere-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera arĩa arwaru, arĩa mena ripoti cia ndagĩtarĩ, arĩa Mwathani mathĩnagio nĩ condition fulani, angĩ me haha na nĩ ciana ciao ndwaru, angĩ me haha nĩ andũ ao arwaru, I pray, my God, you heal it, heal them, my God, heal them, my God, heal them, my Lord. Amwe me haha mena macira magoti-inĩ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, maninĩre macira, maheithie kĩhoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe me haha Baba matũrĩte magwetereire, amwe nĩ mathire, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũromarĩhĩra, ũromarĩhĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amwe Mwathani nĩ project njerũ maroya, Mwathani mareka maũndũ merũ na kambuni ciao na mawĩra mao na mĩcara yao, I pray with them, my God, I pray with them, my God, atĩ project icio, atĩ mawĩra mau, atĩ mathirĩ mau, Ngai wakwa nĩ ũramarĩhĩra, Ngai wakwa nĩ ũramarĩhĩra, wega waku nĩ ũramaigana, nĩ ũramatigĩra gĩthithi, na Mwathani nĩ mekũruta ũira ũrĩa Ngai witũ wekire rĩrĩa magwĩtĩkirie, rĩrĩa merĩgĩrĩire atĩ Ngai wakwa nĩ ũreka. Ndahoya hamwe nao, ndetĩkia hamwe nao, mũnene wa ita, twanyitana kĩwĩtĩkio, twambatie ihoya rĩrĩ rĩa ndungata ciaku Baba, atĩ awa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, Mwathani, nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai na ũndũ wa ũmwe witũ gũkorwo akinyanĩrĩte, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, amũkĩra mahoya maya, amũkĩra mathaithana maya, amũkĩra Jehova, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ĩkĩra andũ aku ũrĩa wendete mweri-inĩ ũyũ wa kenda, reke tũtikahotwo, reke tũtigatorio, reke tũtikorwo nĩ hinya, nĩ tondũ nĩwe twĩ nawe na nĩwe ũratwĩra, you are getting us there, you are getting us there, my Lord and my Redeemer. Lift your people to that standard, get them there in the name of Jehovah. Amwe marambata kĩrĩma, mahe hinya wa kwambata, amwe nĩ gũikũrũka, mahe wega wa gũikũrũka, amwe Mwathani makuhĩrĩirie mũno kĩrathimo-inĩ kĩao, I pray, I pray they are getting there, they are getting there in the name of Jehovah, in the name of Jehovah. Mĩrimũ yothe nĩ mĩhote, cancer nĩ hote, asthma nĩ hote, pneumonia nĩ hote, mpox nĩ hote, Mwathani diabetes nĩ hote, mĩrimũ yothe ya ngoma, gĩkuũ na mĩrimũ na mĩtino nĩ mĩhote in the name of Jehovah, in the name of Jehovah. I pray with your servant, I pray with your servant, Almighty God, in the month of September, in the month of September, may you come through, Lord. May you open every door that we are knocking in the name of the Lord. My God and my Father, have your way in the lives of your people. My God, give them a testimony that when they believed, when they prayed, my God, you heard and you came through in the mighty name of the Lord. Ndũkareke ndaimono, ndũkareke mahinya ma ngoma mainainie andũ aku Baba, no twĩrathimĩre, twĩhotanĩre, twĩkinyanĩrie tha ciaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu hawa. Mũnene wa ita, Mwathani, we nĩwe ũrathimanaga. Na we nĩwe Ngai witũ twĩhokaga na ũgeka, na ndũrĩ worwo nĩ hinya wa Mwathani. Nĩ kwandĩkĩkĩte maandĩko-inĩ ũrĩa wekĩire arĩa magwĩtĩkirie, na ithuĩ matukũ-inĩ maitũ, Baba, gũtikĩandĩkĩke na karamu ka mĩtũrĩre itũ ũrĩa wekire na ithuĩ rĩrĩa twahoire ona tũgĩtĩkia. Ihinda-inĩ ritũ, Baba, twĩkĩre ciama na morirũ, tũtemere njĩra, tũhingũrĩre mĩrango. Reke andũ matũrora makona Ngai witũ, na ithuĩ tũkamera nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩkĩra ya Ngai na ndũkareke morwo nĩ hinya. Mwathani, waririkana ihoya rĩrĩ rĩa mweri 8 mweri wa 9, ũgeka magegania marĩa matarĩ monwo. Ambararia andũ aya aku, Ngai, kuma riri ũmwe kinya riri ũrĩa ũngĩ. No mete arathime, Baba, na ndũkanareke makahotwo. Wega waku ũrogĩtũigana, hinya waku ũrotũkinyĩrĩra. Kĩama kĩrwekĩka, rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, na nĩ kũrĩ na macokio ma ihoya rĩothe rĩrĩa rĩigĩrĩirwo haha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, our God and our Father. Mwathani, we ũiguaga mahoya, iguĩra ndungata ici tha, Ngai, na ũrĩa wothe, Mwathani, ũnyitanĩire na wĩtĩkio ihinda rĩrĩ. Nĩguo Ngai. Mwathani, igua ndungata ciaku ho, Nĩguo Mwathani. nigetha ũtuĩke na wĩke ũrĩa wĩkaga, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩguo Ngai. Mwathani, tũtiĩhokete mĩhianano, Nĩguo Mũthamaki. tũtiĩhokete ũrĩo kana Oh, ũmotho. yes, Lord. Ithuĩ tũtirĩ godfathers and Oh, yes, mothers. Lord. Our Nĩguo God, Ngai. we have you, Yes, God the Lord. Father. Yes, Mũnene Lord. wa Isiraeli, Nĩguo ĩkĩra Mwathani. ndungata ici, Yes, Lord. mahingĩrie, Baba, Nĩguo na Ngai. ũrathime kĩgongona kĩa Voice of Nĩguo God, Mũthamaki nigetha mũnene. tũtũre tũrutaga maũira Nĩguo ma ũrĩa Jesu. twetĩkia wekie. Yes, Lord. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, Katika kĩrathime jina la kanitha waku, Ngai, Nĩguo na Ngai. wĩke magegania. Maũira maya marĩ kũheithio goci Yes, Lord. kĩgongona-inĩ o gĩkĩ Nĩguo na Ngai. kũngĩ kũraya ũrĩa Mwathani wekire. Now receive your prayer in the name of the Lord. Receive that miracle in the name of Jehovah God. Receive that restoration in the name of Jehovah God. Receive that victory in the name of Jehovah God. Receive your health perfected in the name of the Lord. Mwathani, nĩwe twehoka, Nĩguo Ngai. na twoimbũra kũhotana, Nĩguo Ngai. twoimbũra gũtoria, Yes. na twoimbũra ũira wa ũrĩa Ngai wĩkaga. Yes. Nĩwe twakĩhororera, Nĩguo Ngai. na nĩwe tweinengera. Nĩguo Jesu. Mwathani, wĩgocithie na ithuĩ Nĩguo Mũthamaki ũgĩtũhingĩria mũnene. mahoya maya. Yes, Lord. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen, amen. Rekei tũ appreciate Mwathani. Ngai aromwĩkĩra ũrĩa mwĩrirĩirie, naguo wega wake ũromũkinyĩra, in the mighty name of Jesus. Wendo nyite guoko ku ũrĩa mũriganĩtie nake. Rekei tũrũgame na igũrũ kanitha, in the name of Jesus. Ũnyite guoko ku ũrĩa mũriganĩtie nake, ũmũhoere ihoya rĩa mweri wa 9. Wĩre Mwathani, my sister will not be in accident, my brother will not be on that hospital bed. Just pray for that neighbor. They may not share with you, we don't have that time, but tell the Lord, you who knows all things, may every prayer that my brother have lifted, my sister have raised, Lord, may you do more than what she or he has prayed, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ah, rathera, prophesy, prophesy about your neighbor. They will succeed, they are blessed, they are covered by the grace of God from head to toe, in the mighty name of the Lord. Hoya atĩ mũndũ ũcio ndekuma kanitha. Hoya mũndũ ũcio atĩ ndekũhĩngĩcwo nĩ thĩ. Hoera mũndũ ũcio atĩ akorwo ena family, Ngai nĩ aramĩrathima, wĩra ũrĩa arutaga nĩ mũrathime, wĩtĩkio wake wĩna hinya. Mwĩhoere thayũ, thayũ, thayũ wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita, Ngai witũ, tũnyitanĩte moko ta kĩgongona kĩa Voice of God, twahoya atĩ ithuothe we are wonderful stories, we are serious testimonies. My God, you are loading something in us. My Lord, we shall give a testimony one by another. Na Mwathani, tũkũhe ũgoci wa ũrĩa watwĩkĩire mweri wa 9. We are getting there by the grace of God. Mũnene wa ita, mwaki wa roho ndũkanahũe haha, maguta ma Ngai matikanage kũnyũrũrũka haha. Baba mũnene wa Isiraeli, gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa maĩ ma muoyo. Haha nĩ gĩikaro harĩa tũrĩaga mũgate wa muoyo. Riri wa Ngai ndũkanagwo nyũmba-inĩ ĩno, Baba, na kũrĩa Voice of God ĩgacirĩrwo, kũrĩa ĩkagweterwo as a church. Mũnene wa ita, ũkarũgama, ũgatũtetera, ũkahitha kanitha waku, Ngai, nĩgetha ihiko cia kwa ngoma itikanawĩtirie, in the mighty name of the Lord. Arĩa twĩ nao online, arĩa me diaspora, amwe me mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ, Ngai witũ, tũnyitithanie as one body, because in the spirit there is no distance. Our God, we pray that everywhere this voice is heard, this voice is partaken, there is the power, there reality of God, the experience of Jehovah. Mũnene wa ita, ndarega mathiko ma mweri ũyũ wa kenda. Gũtirĩ any brother ndĩrathika, gũtirĩ any sister ndĩrathika. All of us, my God, with our children and our families, we are living longer, we are living on in the mighty name of the Lord. Mĩtino ya barabara ndĩrĩ ho, gũkoma mathibitarĩ gũtirĩ ho. Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, oh, gũtirĩ mũndũ ũrahara, gũtirĩ mũndũ arate wĩra. Ngai wa kĩrĩkanĩro, I pray, have your way. Hear our prayers, O God. Keep us, O God, in the love of God and keep us in the joy of the Lord. We put our hands together for our God and we shout hallelujah, hallelujah. Glory to our Father and our God. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, twoiga hallelujah. Nĩ ciaku Awa, nĩwe wagĩrĩire na nĩwe mwĩhoko witũ. In the month of September, in the name of Jesus, my God. Na Mwathani twagũthaitha tũkiugaga, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene ona tene. Amen, amen. Reke tu appreciate Mwathani rĩngĩ. Geithia andũ erĩ atatũ, mere nĩ ũratũra muoyo na wĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No wambĩrĩrie gũceracera ũguo tũkĩraga Pastor Lea, karibu sana utuongoze katika Amen. ibada. Tũgĩceraga to appreciate the worshipers, no make sure nĩ wageithia andũ erĩ kana atatũ ũkĩmaheaga smile, ũmũrie, "Ah, wiki ĩrahanaga atĩa? Wĩ mũrathime, wĩna thayũ, wĩna Jesu?" No ũraria ũhoro wa hinya wa Ngai. Hasa vijana wangu mmepotea tu, si mrudi tu hapa. Watoto wangu, rudini tu hapa. Eh, mrudi tu hapa, watoto wangu hapa, si mnajua tu. Eh, Shadi, uko na haraka sana, rudi hapo. Mwathani arogocwo. Rekei tũikare thĩ nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu nani to ndinayũka ngĩmũgeithagia ũmwe kwa ũmwe, rĩu niĩ ngwenda mũnjoere guoko ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwĩna thayũ? September ĩramũtwara atĩa? Nĩ ĩramũtwara o wega? Ngai nĩ aroneka, nĩ egũthiĩ na mbere na kuoneka, nĩ egũthiĩ na mbere na kwĩgocithia, na no egũthiĩ na mbere na kwĩguũria thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmuona inyuothe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani aromũrathima nĩ gũthura kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Nĩ honokete, Jesu nĩ anjikarĩtie na akanjĩka wega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ athuri. Koguo kahinda-inĩ gaka ũguo nĩ ngwenda kũ hand this mic to Mr. Robert. Karikei tu appreciate Baba Abia agĩũka, na nĩ wakĩona athuri moigire tũtogũtongoria service ona nona mathakarĩte. They are ushering and we see them here as they come. Baba Abi, no woe maikio nĩgetha ũke tũtongorie na wathuri mũkĩharĩrĩrie. Nĩ athuri metagwo itugĩ. Karibu sana, Baba Abi, nĩgetha tũtongorie. Amen. Praise God. Mwathani agocwo. Shalom. Ah, oguo mwaigua njĩtagwo Bababi kana Robert. Makĩria ya mothe nĩ nyendete Mwathani ta mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai na gũtungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno rungu rwa our spiritual authority, Pastor Kinyanjui and Pastor Lea. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga gũtungata. Nditikagi that for granted tondũ nĩ njũĩ kuona kanya kau ti ũndũ wa itherũ na hatĩkagi Ngai. Na nĩkĩo ndĩracokerio na athuri arĩa tũtungataga nao thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Ezra ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Na rĩu athuri, ngĩaria ũguo mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩũka. Athuri othe marũgame. Mũthuri wothe ona wakorwo wĩ mũgeni ũmũthĩ, make your way forward. Ũkai athuri nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe. Thank you nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ, tondũ nĩ gĩkundi kĩnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Na ndikwenda kwaria mũno, ngwenda tũgoce Ngai na rwĩmbo. Na tũrĩ na timu ĩrĩa tũtongoragia thĩinĩ wa kũina, Mr. Martin na Samuel. Mũngĩrĩ na mic. Oh, Martin ndiramuona. Samuel. Oh, Martin ye haha. Karibu. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Tekai ũguo. Mũtikĩhũre athuri aya makobi mega tondũ nĩ athaka mũno. Amen. Nĩ tũgũtongoria nĩ my brother Martin. Amen. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Ndĩrenda kũina na Ngai nĩ egũtũrathima. Ĩ mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo twahoya makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo twahoya makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo twahoya makinyĩre Ngai. Nĩnyambatĩte irĩma Mwathani, ona ngaikũrũka mĩkuru, nĩnyambatĩte irĩma Mwathani, nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai, mahoya mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai. Nĩnyambatĩte irĩma Mwathani, Ona ngaikũrũka mĩkuru, nĩnyambatĩte irĩma Mwathani, nĩguo ndahoya makinyĩre Ngai, mahoya mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩguo ndahoya makinyĩre Ngai. Rũgendo rũrũ nĩ rũritũ Ngai, rũgendo rũrũ nĩ rũritũ Ngai, rũgendo rũrũ nĩ rũritũ mũno. Nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai, Mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai. Ũthingu wakwa ũkinyĩre Ngai, ũthingu wakwa ũkinyĩre Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai, ũthingu wakwa ũkinyĩre Ngai, ũthingu wakwa ũkinyĩre Ngai, ũthingu wakwa ũkinyĩre Ngai, ĩĩ niĩ nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo ndahoya makinyĩre Ngai. Mũthuri ũyũ ũiguaga atĩa kuma wa aiga mĩrigo thĩ, mũthuri ũyũ ũiguaga atĩa kuma wa aiga mĩrigo thĩ, ĩ niĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma nda aiga mĩrigo thĩ, thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma nda appreciate this man once again. He muthuri ungi utigitwo kuu riu ni twarikia rwimbo ruria turerutite, no riu wi muthuri riu no utu join ni undu wa getha tuhoe hamwe na athuri acio na twitikie Ngai. Tarora mundu muriganitie hau uhana muthuri umwire, pastor aranjira ngwire wi muthuri ugiukire. Riu angikorwo ni ararega, rugama hari uri uguo. Akorwo he muthuri unyoni uu, riu nie nani ninguhuthira hinya uria hetwo na muthuri ucio ni eguka tuhoe. Uguo hatire muthuri muriganitie. Tarora muriganitie muri biu biu, hatire muthuri, hatire muthuri muriganitie. Asante. Hau hena muthuri umwe uroka, acio angĩ nĩ moke na athuri acio angĩ. Tũrenda kũhoya na athuri. Ũkĩra, ũkĩra, ndahota gwĩciria kinya gũka kũu thĩiniĩ rĩu ngakĩrora. Thank you. Hena ũngĩ? Ĩte ĩra acio ũngĩ, ĩra ũcio ũngĩ, ũka ũkĩroraga kana hena ũngĩ. Nĩ wakĩona Jackie, karibu haha Jackie. Karibuni, karibuni athuri acio angĩ twĩ nao. Asante, asante. Muthuri gũtuĩka kũrũgama no kinya akahũrĩrwo karũhĩ kega. Ũcio nĩ mũthuri wageithia hau ũguo, kana he mũthuri weka ũguo ndinamenya kana. Asante sana. Hena mũthuri ũngĩ ũtigarĩte? Ta toria ũrĩa ũrona tarĩ mũndũrũme, ũmũrie ta declare status, nĩ ũrĩ mũndũ wakwa hotekeka. Thank you so much, man, nĩ ũndũ wa kwĩrehe nyũmba ya Ngai. Ti ũndũ mũhũthũ. It takes a serious decision nĩgetha mũndũ akorwo e nyũmba ya Ngai. Ũguo you are my encouragement and I really love and honor God nĩ ũndũ wa kũmũhitha na akamũrehe, tondũ na gũkũ ũguo nja thĩ ĩraga arũme atĩ mũndũ nĩ mũndũrũme nĩ tondũ no arũe, kana no anyue, kana no atonge, na maũndũ maingĩ caitani atũpackagagĩra, no tũkonio arũme arĩa me kanitha-inĩ tarĩ weak, ta tũtangĩtuĩka. No ithuĩ nĩ tũhotete gũkararia ũhoro ũcio na tũgakorwo nyũmba ya Ngai. Rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere mũndũrũme kie thĩinĩ wa Kristo. Aya angĩ nĩ aciari na nĩ arũme a mĩbuto, no mũndũrũme ũrĩa kikinya thĩinĩ wake nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩhota kũ offer leadership, ona ũtongorie kinya ciana ciaku igakinya destiny-inĩ ũkĩmĩcaragia kuma kwĩ Ngai. Ũguo Mwathani amũrathime mũno arũme na amwĩke wega. Mweri wa June warĩ mweri wa arũme, ĩrĩa ĩtagwo Men's Mental Health, na arũme aingĩ ona wamona nĩ magũrũkire. Kĩrĩa mekĩte nĩ atĩ marĩ o kuo mĩciĩ, no nĩ matindĩkirwo nĩ kũgũrũka. Ti kũrĩa kwa Mathare. It is when you are disturbed mentally, is when you don't make good decisions, nĩ ũndũ wa marĩa ũkuĩte, nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa makoraga arũme. Ũgakora mũndũrũme ndarĩ stable, atĩ ona arakara ũrĩa are behave, ona itua matua make ũrĩa aratua, kana wathiĩ wabici kũrĩa arutaga kana biacara-inĩ, ũkona there is very low output, tondũ mũndũrũme mentally, mental health ti kũgũrũka. Na nĩ mũiguĩte, nĩ gũkoretwo na championing about mental stability. Ũguo ti mũrimũ wa gũkĩruta nguo, but nĩ stage ĩngĩaga kũrorwo, tũngĩthiĩ ũguo kinya ũgĩkore nĩ twambĩrĩria ona gũkĩnina nĩ ũndũ wa mental instability. No nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ athuri, na no nyende ona kanitha tũthikĩrĩria kumana na mental health, what they say, arĩa maresearchĩte na makarora maigĩte atĩrĩrĩ, 40% of men won't talk to anyone. 40% of men won't talk to anyone, and this is what they say: "I don't wish to burden anyone. I don't want to appear weak. I have learned to deal with it. I have no one to talk to. I am too embarrassed." Nĩ mwĩraga ũguo, ũkona maũndũ maku ũkire namo, ndũrĩ mũndũ ũngĩra, ũkona nĩ ta tarĩ mũndũrũme, isn't it? Ũgakira namo. Then they say, the research now, three times as many men as women die by suicide. Men are wrongly taught at a young age expressing emotion is weak. Ithuthiragwo mũndũrũme ndarĩraga na mũndũrũme ndangiuga mbu, ndangĩkaya. Men aged 40 to 49 years have the highest suicide rates in the UK. Men report lower levels of life satisfaction than women. Men are less likely to seek medical help than women. Nĩ mũthiaga thibitarĩ? Tori ũrĩa mũriganĩtie rĩga thibitarĩ rĩ, ona chemist no atumia aitũ matũgeragĩria biũ gũtũhe ndawa. The suffering you see in a man, ũngĩona mũthuri wone nĩ akwĩra gathĩna gake, ũngĩenjera nathi nĩ kamũtwe akuonia, no mwĩrĩ wothe wĩkĩ wĩna thĩ, ndanakwĩra the sufferings. Ũngĩigua mũthuri akaya kĩhiko-inĩ hanini ũguo, acabĩte makĩria ma mĩaka mĩrongo ũtukũ na mũthenya, nĩ kamũtwe oimĩrie ũguo era pastor nĩ ngũthira, tondũ nĩko karorete kũrengwo. The suffering you see compared to the sufferings that never talked about, they can't match with the men. Rĩu ũmenye ĩno nĩ research. Now, men can have a mental illness. Men have an eating disorder. Men can have an addiction. Men can feel insecure. Men can be bullied. Men can feel emotion. And men can cry. Ũguo rĩ, mũndũrũme wothe amenye ũũ, atĩ no ũrware mũtwe, atĩ no ũkorwo wĩna thĩna wa kũrĩa. Ndiũĩ kana athuri inyuĩ nĩ mũrona wekĩrĩrwo irio ndũrahũna, kinya ũgaconoka ũkona wambe ũrĩe na gũkũ nja, ũgĩkinya mũciĩ nĩ top up, nĩkuo nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria na twa mũciĩ. It's an eating disorder nĩ ũndũ wa pressure na stress na maũndũ marĩa ũgereire. Ona we mwenyewe ũkarigwo nĩkĩ itarahũna. Men go through these things, and men can have an addiction. Men can feel insecure. They can be bullied. Ona wĩra-inĩ, men can go through all these things. You need to understand. A man struggling does not make a man weak. Gũkorwo nĩ ũra struggle na ũndũ ti kuga wĩ mũtumia, kana ti kuga wĩ mwana, kana ti kuga ndũrĩ mũndũrũme. Men can struggle and men can be weak. Are we together? It's a research I'm presenting to us. And many times how we treat men's mental health at work of our life is this. Mũthuri oigaga atĩrĩrĩ, eraga boss atĩrĩrĩ, I feel like I'm struggling. Akerwo nĩ boss, we wĩ mũtumia, man up. Mũthuri agoka mũciĩ, agakwĩra, I feel I'm struggling with this. Nawe ũkamwĩra, ĩ ũngĩkĩa kotaragia na athuri arĩa angĩ. So the man is told, man up. Because you are admitted, you are struggling. When your man says, I'm struggling, please appreciate that that man has come out. He needs help. Praise God. Don't tell us to man up. Toko man up to thire because we are struggling and we are suffering. How we treat men's mental health at work and life. Mũndũ okaga koiga atĩrĩrĩ, I am overwhelmed with work and personal life. Ũcio nĩ mũthuri wakinya wa boeka ũkaigua you are overwhelmed. Mũndũ ũrĩa ũgũkora agakwĩra atĩrĩrĩ, suck it up and be a man. Be a man. Rĩu ona no ũkorwo kinya either ona nĩ mũciĩ ndũrahota either kũrĩha rent na nĩ ũgeretie biũ wĩ mũndũrũme, ũkera mũtumia waku, hey, I feel we need to consider maybe moving tondũ I am not able. Ũkamwĩra suck it up, you are a man. Ũroima nyũmba ya 2 bedroom ũthiĩ 1 bedroom wĩna ũ kotebangi. It's like you are telling that man you shouldn't be human, you should be a super person. Nĩ mũgeragĩra, ndĩrona mũthikĩrĩirie wega ĩ. Bwana asifiwe sana. Jack. Ah, kokwendaga ngeithi. How we treat men's mental health at work and life. Mũthuri agakwĩra, I feel so lonely and misunderstood. Ah, ũkamũrora ũguo ũkamwĩra men don't cry. Maybe waikia wa mũrango wa wabici wakora mũthuri akĩrĩra, ũkamwĩra men don't cry. But this man feels lonely and he feels misunderstood, but you are still telling your man. Ta rĩu gũkũ no njũrie, nĩ mũndũrũme ũrĩkũ, nĩ mũtumia ũrĩkũ gũkũ mũthuri wake anarĩra ũkĩonaga? Rĩu athuri maranjĩrĩte twĩ patĩ-inĩ atĩ mũndũ ũngĩigua ta ũkũrĩra wĩ mũthuri, ũtonyaga bafu ũkahingũrĩra shower, rĩu ũkarũgama hau mũrĩrage na shower ũgĩtheraga maitho. Men should be understood that they can be lonely, they can be misunderstood, and it is okay to cry. It is fine to cry. Men have emotions and men go through issues. So tũgakĩrwo atĩrĩrĩ nĩ study ĩno, men, you do not need to man up. Ndũgetue mũndũ rũme. Ask for help. Asking for help is normal and okay. Kũria ũteithio, it is normal. No na tũthiaga na ngari ũguo, pastor le atira akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũrũgame tũrie njĩra. Ngamwĩra reke tũthiĩ tuone kĩbaũ. Tũgathiĩ, akanjĩra rĩu werĩ ndũkĩreke njuke ũyũ ũthiage njũrie ũcoke ũnjeterere, ndũgakĩoneke atĩ nĩ ũroria njĩra na wĩ mũndũrũme. Niĩ nĩ nibatiĩ gũkorwo na mapu mũtwe. Rĩu niĩ ndĩ mũndũrũme, ndireĩra ũguo that I have not swallowed a map, ũguo nĩ batiĩ kũria nje. It is okay and normal to ask for help as even being a man. Nĩ wega kũria ũteithio, na nĩ njũĩ tũragerera maũndũ no ndũrĩ woria ũteithio, ũkirĩte ũguo atĩ automatically ũndũ ũcio nĩ ũkehonia kana nĩ ũkeyeheria. It is okay and normal to ask for help as a man. So the experts and the doctors, they are telling us nĩ ũndũ wa mental health no kinya mũthuri. The truth is that, number one, men cry. Men have panic attacks. Men struggle with suicidal thoughts. Men have insecurities. Men are scared to speak up. Men have emotions. Men have eating disorders. Men have trauma. Men struggle with mental health issues. Men have body image issues. Men are abused. Men feel lonely and isolated. Men feel dismissed. Men can ask for help. Men deserve love and support. Praise God. And so we should encourage men to express their feelings and emotions. Give men space and validation when they are vulnerable. Act with kindness, compassion, empathy, and love toward men, whether it's evident or not that they are struggling. Listen to men and validate their feelings without stigmatizing or reinforcing unreasonable cultural expectations. And check in with your male loved ones, family, friend, or co-workers. Reke tũhũragĩre athuri thimũ, or your brother, or your father, or your son, to check on them. Men are struggling and they are going through mental challenges. So, men's mental health reminders. How to break the stigma. Number one, you are never alone. You do not need to man up. Suffering does not make you weak. You are not a burden. It's okay to show your emotions. It's not unmanly to struggle. Speaking up is courage. There is help out there. He mũndũ ũngĩgũteithia, he mũndũ wĩ hana na no agũteithie wĩ mũndũrũme. Ndũgetĩkĩre gũkuĩra nyũmba ĩyo, ndũgetĩkĩre gũthirĩra wabici ĩyo, ndũgetĩkĩre gũthirĩra nduma-inĩ ĩyo. There is help out there, and it is fine that men can be able to stand. Document ĩno nĩ ngũmũprintĩra. At least if you have a copy, you can go and read with your wife na nĩgetha agũteithie na nĩgetha mũteithanie. Amen. It is fine to look for help na kwĩra Mwathani agũteithie. Na wona waga gũcaria ũteithio rĩ, what is at risk nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ the heads. Mwathani atũigire twĩ mĩtwe mĩciĩ-inĩ itũ. Mwathani atũigire tũrĩ a gũtũma ona bũrũri ũgĩe na leadership. Man is a leader, and so leadership is very expensive because there is no development without leadership, no progress without leadership, no family without leadership, there no church without leadership, and men are called upon to offer leadership. Rĩu ũngĩgĩkorwo nĩ ũra suffer from mental issues, ndũngĩhota gũtuĩka a man enough. Na no wega kũririkania arĩa Ngai arathimĩte tũgakorwo twĩna atumia aitũ ona gũkũ. Maũndũ macio mothe ndathoma mahũraga mũthuri waku agathira. Ũguo atumia aitũ no wega kũmenya atĩrĩrĩ, you are made, you came into our life by God's plan that you can come and complement, come and help us. Ũguo woka kwĩ mũthuri rĩ, you don't come to compete with that man, you don't come to contest with that man. Ndũracaria mbia nyingĩ ũmũkĩre agũtambũre, na ti kũmũhũra ũramũhũra, na ndũngĩenda akĩgwa ũrĩa ekaga. Ũkĩte kũmũ support. Raise your man. Ithuĩ tũtiigua men are struggling. Raise them, push them to come for Bible study, push them. Ona kũngĩhotekeka ũmumagarie rĩ, no na kũmumagaria to gũkorwo wĩkuo physically, to no gũkorwo nĩ ũrakĩruta wĩra, but you can call and ask him, "I see it's 4 p.m. and you told me you want to be in Bible study this month. Please, ninakukumbusha." Akifika home, mpigie, mwambie, "I hope umefika home. Please, hata kama unaangalia homework, make sure before 7 umewalk to where the Bible study is." You are helping the man. You are a helper. Praise God. Ũguo rĩ, atumia aitũ, haleluya, Bwana asifiwe. Mũthuri waku ũngĩona akĩgonderera rĩ, please mũkĩrie. Akorwo nĩ ũkwenda ona ũkĩre, onakorwo ndokaga mahoya gũkũ rũcinĩ rĩ, ndũkĩmũkĩria hoere family, ndũmũririkanie ciana nĩ ciake na nĩwe mũtwe. Ndũmũtindatindĩke, ũmũkĩrie, nĩgetha wamwĩka ũguo wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ aikara hau. No rĩu mwagĩkoma, ngwendete kuga mwagĩkoma atumia erĩ, no ndacoka ndaririkana kiugo kĩu ti kĩega. Kiugo kĩu nĩ kĩega, nĩ mwaigua ta rĩu nĩ atumia njiguaga makiuga, "Ĩ, mume wangu ako na umama." Rĩu atumia, mtusaidie kutoa umama na njĩra ya rĩrĩ, helping the man to carry the vision, to push forward. No ndũkae gũcompete na mũthuri waku ũkĩmũhũra downwards. Mũnyitĩrĩre, mũhe hinya. Kĩoneki kĩrĩa enakĩo rĩ, ona ũngĩona piũ gĩtira make sense, meciria make makinyĩte hau, ndũmũikarie thĩ, mũtiambĩrĩrie kũ break down, ndũ strategize ũrĩa ũkũ break down kinya ũmuonithie the reality that this investment is not worth, that the returns on it is not worth. Ũkarora ũkahota gũteithia mũthuri waku, but ũngĩhũthĩka kũmũcokia thutha, you will succeed. By the way, any woman who wants to make his man or her man to go to become nothing, you will succeed. Ona ndũrabatara effort. Wĩ mũtumia ũngĩenda kũgũithia mũthuri, ndatirĩ ũndũ ũngĩ no gũthiĩ athiaga thĩ, tondũ hinya wothe, ũteithio wake waneanirwo kwĩ mũtumia nĩ Ngai. She is our helper, she is our companion. So if the help is in demoting, demoralizing, destroying the man, you will succeed. No ũngĩhũthĩra hinya oro ũcio to make your man, ta rĩu the way you see me here, it is because of the house I live every morning. It is because of the woman besides me, Pastor Leah, my companion. The courage I have to talk to men, to talk to church, is because somebody there substance, and authenticate. Andora ũguo, smile, ngaigua nĩ nguongerera, thiĩ na mbere. There is support system that I am receiving from the person who is genuine, who is coming from my heart. Ũguo smile yake rĩ, it's not just a smile to say keep going. Na tũgĩkorwo tũhĩtanĩtie, I feel it also. And so if any woman would want to make her man be anything, she is capable. If she wants to destroy, maandĩko moigaga mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga na moko make mũciĩ. Ĩ ũrĩa mũkĩgu amomoraga ona moko. Ũhoti wa gwaka na kũmomo, it's very biblical, very godly. And so as men, tũtigetĩkĩre gũkua nĩ ũndũ wa mental health, na ithuĩ tũkĩobe leadership, tondũ atumia aitũ moiga nĩ megũtũhe companionship and help. Praise God. So support your man, pray for him, wake him up, remind him, follow him up, push. Don't you know ũyũ nĩwe mũgakũranĩra na ciana itigatũhĩngĩca iria Ngai atũhete haha gatagatĩ-inĩ acio maroka. For by the way, you will live with your partner more than you ever lived with your parents and your children. You lived with your parents for 20 or 25 years. If you are going to die at the age of 70, wahikania wĩna 25, ũgũikara na mũtumia mĩaka igana? 70 minus 55 minus 25, 45 years ũkorwo na mũtumia waku kana mũthuri waku. Ciana ciaku ũgũcirera for 25 years, akorwo nĩ mũkũmeterera mathiĩ university. Kumania na hau, they are adults, they will leave you. You shall be left with your partner the rest of your life. You will be longer with your partner than with your parents, with your children, and also with the friends, tondũ friends ndũkĩrĩ na hinya wao. Nĩ friends tondũ maragĩthoma gũkũ na me kaunti-inĩ ĩno, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ megũthamĩra ĩngĩ ũguo. Friends, they will go, but your partner. So if you do not use your strength to build your partner, to encourage your partner, to lift your partner, then you are sabotaging a lot of lifetime there behind ambayo inakuja. And so I ask us, even as men are checking on mental health, ona ithuĩ companions, atumia aitũ, ona arĩa mũrahika na arĩa mũkahikania, carry this so that you are able to build each other up. Amen. Ndũkĩrore ũcio ũngĩ, ũmũrie nĩ wakaga mũthuri akorwo nĩ ũrĩ, na akorwo nĩ single, ũmũrie ũrebanga atĩa rĩrĩa ũrĩgĩa, kana we rĩrĩa ũrĩgĩa mũtumia nĩ ũrĩ mwaka ĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. But I believe that the Lord will help us. It's good to carry this information. It's good to understand this, tondũ athuri aingĩ matirahota kũruta wĩra wega, gũtua matua wega, gũtongoria family wega, tondũ maihũrirwo nĩ mũrigo mũtwe. Matirĩ right or left, they don't talk, and so they are there dying slowly and slowing down in their output. But from today, we ask that it is a journey that men will make it. Amen, by the grace of God. Nĩ ngũkĩũria athuri tũturie maru haha na twĩ kĩgongona-inĩ. No wĩhoere wĩ mũthuri ũndũ-inĩ wa mamwe macio ndagweta, onakorwo nĩ family yaku, ũmĩhoere. Na ithuĩ kanitha tuoe moko maitũ na igũrũ, ũrũgame na mũthuri waku akorwo e haha o harĩa arĩ, wĩre Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro harĩa fĩlĩte, nĩ ndahoya ũririkane mũthuri wakwa na ũndirikane. I want to build him up in the name of the Lord. Na arĩa mũtarĩ na athuri, you are singles, hoya Ngai atĩ mũthuri ũrĩa Ngai agakũhe, mũthuri ũcio Ngai amũharĩrĩrie nawe akũharĩrĩrie for her. Ona arĩa megũkũna nĩ anake, hoera mũtumia waku that you will be one in the name of Jehovah God. Mũnene wa ita, Mwathani, ndainandu hamwe na athuri aya, ndamahoera ona niĩ ngĩhoyagĩra wa that as we experience marriage, as we experience life, as we experience fatherhood, Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũrathime. Mwathani, ũtwĩguũrĩrie meciria maitũ matikarũge na matikore. Mwathani, ũtũteithie gwĩtĩkagĩra atĩ no tũhoe ũteithio, ũtũteithie atĩ no twarie, ũtũteithie, Mwathani, atĩ gũkorwo, Jehova Ngai, tũkĩigua ũrĩa tũiguaga ti tondũ tũtirĩ athuri ki. Mwathani, tũiguĩre tha, ambararia athuri aya, mahe wega waku, Jehova. Nake Roho Mũtheru ũrĩa ũtũteithagia arothiĩ na mbere gũtara athuri, kũmanyita na guoko na kũmahumba riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iko iria ciĩna thĩna, iko iria already, Mwathani, ciegegete, Mwathani, cokia thayũ. Mwathani, cirũgamie. Matua marĩa athuri aya mangĩkorwo matuĩte matagĩrĩire, mahe rĩu, Mwathani, ũtaro nĩgetha matue matua marĩa mega. Mũnene wa ita, rũgamia ndungata ciaku, rathima athuri aya, Baba, magĩtuĩka mĩtwe ihiko-inĩ ciao, magĩtuĩka atongoria kũrĩa guothe ũramatua atongoria, no meke wega. Rĩu ningĩ ũrathimĩre athuri aya biacara, ũrathimĩre athuri aya mawĩra, ũmahe favor kũrĩa guothe marĩ, maheo kĩndũ kĩega, marute wĩra, Baba, na marathimĩrwo mĩcara yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthuri ũtarĩ wĩra, Mwathani, gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aroima haha ahetwo nĩ Ngai wĩra kũrĩa egwĩtĩrwo wĩra, kũrĩa ekũiga wĩra mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthuri ũngĩkorwo e mũrwaru, reke mũrimũ ũcio, Mwathani, woywo nĩ kĩgongona gĩkĩ, thakame-inĩ ya Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, mũthuri ũcio ahone in the name of Jehovah God. Mũthuri ũngĩkorwo e in the cause ya kũ break down mentally, Mwathani, mũcokerie thayũ, mũcokerie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri aya moko mao nĩ marathime, magũrũ mao nĩ marathime, meciria mao nĩ marathime, na ũtũũro wao nĩ mũrathime. Rigicĩria athuri aya na ndũkanareke menyenye kana mahurunjwo nĩ ũrĩa mũru. Mwathani, athuri aya matongie kinya biacara-inĩ metagwo nigetha makaheane seminar ya ũrĩa biacara ciĩkagwo. Mwathani, rathima ihiko cia athuri aya metagwo magakanso angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri aya mambararie no matongie makĩruta wĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩa Voice of God. Mahe indo ciothe iria njega, no mahe gĩkeno na thayũ, no matũrie ũhonokio-inĩ, matikanarore thutha na matikanorwo nĩ hinya. Tũrathime tũrĩ athuri, Jehova, no tũtũrie gwaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twahoera athuri. Amen, amen. Mwathani amũrathime mũno athuri na neema ĩmũigane. Amen. Thank you for being patient. Rekei tũ appreciate athuri magĩikara thĩ. Ai mũtirama appreciate wega. Mwathani aromũrathima mũno athuri na iyo aritũ nĩ mũtũre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai matukũ-inĩ manyu mothe, namo maũndũ makĩritũha tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku agakĩmũhũthagĩria hinya-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Thengiũ mũno ona nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria athuri makĩarĩrio. Knowledge is power. Tera ũcio ũngĩ, knowledge is power. Na no korwo mũthuri ndũkũĩ maũndũ macio, no kangĩ tũgũkĩũĩ. Nĩũramenya nĩ twakĩmataũka, na ithuĩ atumia Ngai atũteithie mũno tũgĩsupport athuri arĩa Ngai ahotithĩtie magakorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Mwathani akumio. Nĩkĩ mwahorera ũguo? Mwathani akumio. Rĩu nĩ mahinda mangĩ ma kũigua kiugo kĩa Mwathani. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Thaburi 119 mũhari wa 105, ũhoro waku nĩ tawa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Rĩu nĩ ngũkĩenda tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Na nĩ wega ngoro yaku iharĩrĩke mũno, tondũ tawa, toguo ndamwĩra, tawa ũtũmũrĩkagĩra rĩrĩa kwĩna nduma. Ĩnaguo when you are facing challenges. Rĩu nakĩo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũheaga direction. Koguo harĩrĩria ngoro yaku nĩgetha ithuothe tũigue mũgambo wa Ngai na ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Rekei ithuothe tũrũgame to welcome ndungata ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũmũ appreciate agĩũka. Amen, amen. Rekei tũkĩhoere ndungata ya Ngai, na niĩ ngwĩrĩre ngũtũra ngũheaga thayũ, and I'll always be there to support you, pushing you kinya ũgakinyia kĩoneki gĩkĩ twĩ nawe kũrĩa Mwathani endaga. Amen. Mũtikĩne appreciate ĩkũmwĩrĩra ũguo nĩgetha warũgama mbere ya andũ ndũkanaragie ciaku, ũkaragia ũrĩa Ngai akwarĩirie wĩna thayũ na gĩkeno ngoro-inĩ. Ndũkĩreke ngũhoere. Mũthamaki wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, naguo ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe, Awa, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Ndambararia ndungata yaku guoko-inĩ gwaku, na ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra akĩarĩria maroho maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, kiugo gĩaku nĩ gĩcenjagia Mwathani, na nĩ gĩkagĩra andũ aku hinya na nĩ kĩmomagĩrĩria. Rĩu ndahoya kũrĩa guothe mũgambo ũyũ ũkũiguĩka atĩ nĩ kũrĩ ngoro ũkũmĩrĩria, nĩ kũrĩ ngoro ũkũhe mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ tũgũkira ki Mwathani, tũkũigue we ũkĩhũthĩra ndungata yaku Mwathani. Thengiũ tondũ nĩ ũmũharĩrie nĩ ũndũ wa ithuĩ. Rĩu Ngai aria na maroho maitũ, mũrathime ũgĩtũrathima, Awa nĩ tũgwetereire thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Amen. Karibu mchungaji, na Ngai witũ akũhũthĩre. Asante. Rekei tu appreciate Pastor Leah. Thank you so much. Na niĩ ngũhoyagĩra gũgĩgakinya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ, niĩ ngathiĩ mbere yaku, no rĩu tũgakorwo tũrĩ akũrũ biũ, no rĩu ndikwenda gũgagĩtigwo. Praise the name of the Lord. Na Ngai akĩrĩ mwega. Kei ndĩkĩmũgeithie ithuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Shalom. Bwana asifiwe. Ngoro yakwa nĩ njega, Kristo nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, and I am grateful to God nĩ ũndũ wa kũmuona ona mũkĩte kanitha-inĩ na njĩra nene, na arĩa othe twĩ na inyuĩ thĩinĩ wa online, on YouTube, on Facebook. May the Lord God bless you so much, na thi na mbere kũmwĩkĩra hinya na kũmũkinyĩria kĩrathimo kĩrĩa aratwarĩria twĩ haha. Thĩinĩ wa mweri wa kenda Mwathani atwĩrire nĩ tũgũkinya, agĩtwĩra namba 9. Mahinda maingĩ marĩa ĩgwetetwo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ atĩ rĩarĩ ithaa rĩa kũhoya, rĩarĩ ithaa rĩa ũhonokio. Jesu tuĩkanaga ithaa rĩu rĩa 9, na ahoi Ngai aingĩ mokagĩra thaa 9 kũhoya. Ithaa rĩa thaa 9 nĩ ithaa rĩrĩa rĩa mwanya mũno kĩrĩkanĩro-inĩ, na thĩinĩ wa maandĩko ma, wa ũtari wa mathabu tũkona namba 9 nĩyo ĩkoragwo igũrũ mũno. Na rĩu Mwathani agatũhe theme ya atĩrĩrĩ, mweri-inĩ wa 9 rĩ, meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ na maũndũ-inĩ maitũ rĩ, tũmarorererie gũkinyĩrĩra kĩũndũ kĩrĩa kĩega kĩnene mũno ũngĩhota thĩinĩ wa mweri ũyũ wa 9. Ũguo our theme is get there. Ndũkae gũtukĩrĩrwo, ndũkae gũthirĩra njĩra, ndũkae kũhũndũka. Get there. Praise God. Ũndũ ũrĩa wothe wambĩrĩirie, ambĩrĩria, thiĩ biũ, get there. Focus yaku ĩkorwo nĩ hau. Na rĩu rĩ, rĩrĩa rĩothe twerwo gwĩ kũndũ ũrathiĩ rĩ, wambaga kũmenya nĩ kũ ũrathiĩ, ũgacoka ũgeka meharĩrĩria ma gũthiĩ. So getting there, how do we get there where we are going? To victory, to the highest level. Ũgũkinya atĩa hau Ngai endete ũkinye? Mweri-inĩ ũyũ wa kenda ũgũkinya atĩa hau? Tũkĩaria kuma mũthenya wa Sunday na tũkũrĩkia passage ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Ihibirania 12 mũhari wa mbere kinya wa gatatũ. Ndĩmwĩraga nyendaga maandĩko ma Ngai makaria mũno, tondũ ĩno nĩ kanitha, ti seminar oro ũguo, ĩno nĩ kanitha. Ũguo nĩ Ngai ũbati kwaria mũno. Ũguo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ndweraga nakĩo, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũrehete thĩinĩ wa Hibirania 12 mũhari wa mbere kinya wa gatatũ. Kindly he Kikuyu version, nĩ tumire first service. Thĩinĩ wa Hibirania 12 na mũhari ũcio wa mbere, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, Hebrews. Thank you very much, asante. Thĩinĩ wa maandĩko maya Ahibirania 12 ĩgatwĩra, rekei tũteng'ere tũroretie maitho maitũ harĩ Jesu. Ũcio nĩ mũhari wa kerĩ. Njokia verse 1 nĩgetha hote kũlink kinya mũhari wa gatatũ harĩa tũkũrĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ gĩkundi kĩnene ũguo kĩa aira, rekei tweherie mũrigo wothe wa mehia marĩa menyitĩrĩire harĩ ithuĩ, tũteng'ere twĩrutanĩirie gĩcindano kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ. Thĩinĩ wa verse 2 ĩgatwĩra ũũ, rekei tũteng'ere tũroretie maitho maitũ harĩ Jesu, ũrĩa arĩ we mũtongoria wa wĩtĩkio witũ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. He is the author and the finisher. Werĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa amenyaga atĩ kĩ mbere yake, nĩomĩrĩirie gũkua mũtharaba-inĩ atekũria gũconorwo, na rĩu aikaire mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Thĩinĩ wa verse 3, na nĩyo tũrarĩkia nayo mũthenya wa ũmũthĩ, koiga, mwĩcũraniei, consider, mwĩcũraniei ũhoro wa Jesu. Consider about Jesus, omĩrĩirie rũmena rũnene ũguo kuma kwĩ andũ ehia, nĩgetha mũtikae. Nĩ omĩrĩirie rũmena rũnene ũguo kuma kũrĩ andũ ehia, nĩgetha ithuĩ tũtikae kũrwo nĩ hinya ona kana mũkue ngoro. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa Sunday Mwathani agĩtwĩra atĩrĩrĩ, for us to get there, one, we must lighten up. Na tũgĩthoma mũhari ũcio wa mbere, ũcio ũroiga atĩrĩrĩ, kuona nĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ ũũ matariĩ ta itu inene rĩ, rekei twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire na twĩrigicũre mehia marĩa matuohanagia. We are lightening up. Tukiuga mũteng'eri wothe arutaga nguo iria nditũ agaciga thĩ. Maandĩko nĩmo marauga, therefore, since we are surrounded by such a huge cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles us. Nĩgetha twĩyaũre kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria ũthiĩ ihenya rĩu. Lighten up. Tukiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ mũtũrĩre ũyũ, tondũ ũkuĩte thũ ciothe, ndũrĩ warekia ona ũmwe. Ũkuĩte mehia mothe marĩa makũgeragia mweri wa kenda. Ona kũrĩ andũ maratarĩrĩra o gwakinya September, niĩ nĩ bĩraga ũndũ-inĩ ũyũ. Ũkuanĩtie maũndũ mau, ndũngĩhota gũthiĩ. Lighten up. If you want to get there, if you want to stop that particular speed of a snail, you must then lighten up. Nigetha ũhote gũkinyũkia, ũhote gũteng'era, no kinya ũrekie meciria maingĩ, mbara nyingĩ ũtigane nacio. Maũndũ marĩa ũkuanĩtie, kĩrĩa gĩtũmaga wage kwarĩria ng'ania ũkĩeherie memory-inĩ yaku, kĩrĩa gĩtũmaga ũigue tororwo nĩ hinya, kĩndũ kĩu ũkĩeherie. We ũ lighten up mĩrigo ĩyo, ũmĩeherie nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Lighten up. Mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ wa kerĩ ũrĩa Mwathani aratwĩra nĩgetha tũteng'ere kĩhĩtahĩtano, ya mbere nĩ lighten up, ya kerĩ nĩ fix up. Fix up. Waruta nguo wekĩra cia macindano, ũrathiĩ kũ? You must keep your eyes on the finish line. You must keep your eye on the crown. Andũ arĩa mahũraga mũbira, meciria mao na maitho mao na mwĩhoko wao nĩ gĩkombe. Ũguo hĩndĩ ciothe maikaraga makĩroraga kinya points iria na marawin, nĩ marorekaga nĩ marakuhĩrĩria kũhotana. Na nĩ njũĩ ta rĩu ithuĩ andũ a Manchester United no tũrĩ na mwĩhoko atĩ no gũke ũndũ na tuoe gĩkombe kĩrĩkũ, gĩkombe kĩu. Rĩu nĩ kũrĩ kũrora, kũrora na maitho maku, ũkarora harĩa igũrũ. Fix up. Tarora verse 2 ũrĩa ĩratwĩra. If we want to get there, you must fix your eyes to who? Maitho maku ũbatiĩ kũrora ũ? Akorwo family yaku nĩ ĩgũkinya, akorwo wĩra waku nĩ ũgũkinya, akorwo wĩtĩkio waku nĩ ũgũkinya. Thĩinĩ wa mũhari wa kerĩ, give me verse 2 of Hebrews chapter 12 verse 2 kindly. Na thĩinĩ wa verse 2 rĩ, tũkerwo atĩrĩrĩ, ya mbere twarĩkia kũheo ũhoro wayo, rekei tũteng'ere tũroretie maitho maitũ harĩ Jesu. Our eyes must be fixed on Jesus. Why? Ĩroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa arĩ we mũtongoria wa wĩtĩkio witũ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Jesus is the author of our faith. He is the finisher of our faith. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, werĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa amenyaga atĩ kĩ mbere yake. Jesus fixed his eyes on the joy ahead of him. We nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa amenyaga atĩ kĩ mbere yake, nĩ omĩrĩirie gũkua mũtharaba-inĩ atekũria gũconorwo, regardless of the amount of shame. Angĩkorwo harĩ kĩndũ andũ metigĩrĩte nĩ shame. Ũmũthĩ thĩinĩ wa servant service, nĩ tũkoragwo na servant service gũkũ kuma thaa 1 kinya thaa 2 rũcinĩ, and the scripture that was leading us was Psalm 71 verse 1, ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, "Mwathani, tuĩka rĩũrĩro rĩakwa na ũnjehererie gĩconoko." Rĩu thĩinĩ wa scripture ĩno twathoma rĩ, atĩ Jesu arorire gĩkeno atekũmakio kinya nĩ gĩconoko kĩrĩa gĩatwaranaga na mũtharaba, tondũ we nĩonaga the joy ahead of him was much precious than the shame ĩrĩa ageragĩra. He was fixed on that joy. Ithuĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, we fix our eyes on Jesus, the author and the finisher of our faith. Tũige maitho maitũ kũrĩ Jesu. Look on to Jesus. Focus on Jesus. Ũngĩrora maũndũ maingĩ marĩa matũ disappointaga, wapendwa, nĩ kũrora arata. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa discourage nĩ mũrata. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio, mũrie mũrata nĩ atĩa gwĩkire. Mũrata akwĩrire, "Ngombera mbia ciakwa, ciaku itingĩkinyia hwaĩ-inĩ." Ũmũthĩ gũtirĩ gwatuka, mweri nĩ wathirire na gũtirĩ guoka kĩ hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũngĩ ũkĩmwĩhokera boyfriend yaku, ũkĩmũmenyithania na your boyfriend mayao, ndũrĩ wahika, no boyfriend nĩ yahikanirie, yahikirie ũ. Mũndũ ũngĩ ũkamwĩhokera na information very classified, maybe yaku kana ya family yaku, those people magĩthiĩ magĩkwanĩka kana magĩgũcuria handũ. Mũndũ ũngĩ kinya akĩhĩta ũguo, "Ndigagũtiga, ngũrũgama nawe," no akĩriganĩrwo nĩ Petro, mũrutwo wa Jesu, ũrĩa Jesu arorire ũguo akĩmwĩra, "Petro, ngũkwĩta na gamba, ũgũkorwo ũnganĩte kaigana maita matatũ." So many people are disappointed because your focus, your faith was on a man. Cursed is the man whose trust is in man. Nĩkĩo rĩu maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, fix your eyes on Jesus. Kĩhiko gĩaku gĩkũfixwo nĩ Jesu, wĩra waku ũkũfixwo nĩ Jesu, ũhonio waku ũrĩfixwo nĩ Jesu, relationship yaku ĩgũ succeed nĩ ũndũ wa kũfixwo nĩ Jesu, wĩra, career yaku, gĩthomo gĩaku, where you are stuck, only one man is able to pull you out. That man is Jesus Christ. Praise the name of the Lord. When you fix your eyes on Jesus, ũngĩrora Jesu, wĩtĩkio waku ũkũruta wĩra na njĩra nene, and you'll be proud that you are Christian. You'll be proud of your faith. You'll be proud that you gave, proud that you served, proud that you prayed, because your eyes, you cannot be, maandĩko moiga, he is the author and the perfecter of our faith. When you put that faith in him, he will finish it, he will complete it, he will meet it. When you fix your eyes on Jesus. Myself, ndĩramakio nĩ andũ at the rate andũ maratiga ũhonokio. Ũngĩrora ona statistics cia ganga na witchcraft, ũrakora andũ aingĩ arĩa me kũu nĩ andũ a Ngai. Ũkarigwo atĩrĩ, what happened? Ũrakora mũndũ ũmũthĩ ahana ũũ, rũciũ ahana ũũ, kinya kũrĩ andũ marathiĩ kũhoerwo ũtukũ, angĩ kũhakwo maguta ũtukũ, angĩ makarara magĩthiũrũrũkio ũtukũ ũtukũ, makĩũnganithio matĩri kũrĩa mũthuri anakinya kana mũtumia anakinya. Maũndũ maingĩ andũ marekithio, andũ makeheria maitho mao harĩ Jesu, magathiĩ gũcaria kuma kũrĩ ũguũrio ũngĩ wĩ kando. Na ndĩracoka ndĩromĩrĩrio nĩ maandĩko, ndĩrakora atĩrĩrĩ, ona tondũ wona andũ mahang'ire ũguo rĩ, ona hĩndĩ ya Paulo rĩ, andũ no mahang'aga, na Paulo akĩmera, "I'm so disappointed." Thĩinĩ wa Galatia, Galatians 1 verse 6, you need to fix up your eyes on Jesus. Paul akĩrora andũ a kanitha wa Galatia, Paulo oigire atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũmakĩtie nĩ ũndũ wa thutha wa ihinda o inini nĩ mũratiganĩria ũrĩa wamwĩtire na ũndũ wa wega wa Kristo, mũkarũmĩrĩra ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ. Listen to that. Inyuĩ nĩ mũmakĩtie, you have astonished me, nĩ ũndũ thutha wa ihinda o inini nĩ mũratiganirie ũrĩa wamwĩtire. You left Jesus, ũrĩa wamwĩtire na ũndũ wa wega wa Kristo, mũkarũmĩrĩra ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ. Ũhoro ũcio ũhana atĩa? Ta verse 7 of the same. Ũhoro ũcio na ti wa ma. Achawi acio ti a ma. Ciama icio mũraigua ti cia ma. Iũndũ icio ũreciria no ciĩkĩke ti cia ma. There is no quick fix for marriage. Atĩ tondũ nĩ ũracensire kaũndũ ũguo ga gwaku, ũrona ta gũtarathiĩ wega, atĩ he mũndũ ũngĩ fix mũthuri waku hau hau, gũtirĩ. Atĩ he mũndũ ũngĩ fix mũtumia waku hau hau, he mũndũ ũngĩ fix mwana hau hau, hatirĩ. Praise the name of the Lord. Paul akoiga, nĩ ndĩramaka. You have switched your allegiance, you have switched your sight. It is no longer on Jesus. Verse 7 ĩroiga atĩrĩrĩ, ona tondũ mweherera na ihenya ũhoro ũrĩa ndamũrutire rĩ, atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ. Ndoiga ũguo tondũ nĩ kũrĩ andũ maramũthĩnia makĩenda kũgarũra ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo. Paul akoiga ũguo, gatagatĩ-inĩ kanyu kũrĩ na mũndũ ũrenda kũgarũra, kũrĩ andũ marenda gũcenjia the gospel. Nĩkĩo ũrona mũndũ aikara ũkaigua, "I will consider switching the church," tondũ gũkũ arona atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ na ciama, gũkũ gũtirĩ na next level, gũkũ gũtirĩ na maguta, gũkũ gũtirĩ na thiomi nyingĩ, gũkũ gũtirĩ na mahoya maingĩ ma kũrara ũtukũ na gũgakĩa, gũkũ gũtirĩ na iheo ciraheanwo andũ mainũke nacio, gũkũ gũtirĩ. Rĩu mũndũ ũcio akeĩra atĩrĩrĩ, there is another gospel I saw somewhere. There is another thousand seated somewhere. There is another powerful man of God somewhere. Ũkona mũndũ ũcio ha mĩrigo agathiĩ agaikara thĩ kũu, araninĩte gũkũ mĩaka igana ũna, kana aninĩte kũrĩa akoragwo mĩaka igana ũna, agoka akambia rĩngĩ mĩaka ĩngĩ, ĩgathiĩ ĩgĩthiĩ gũkinya handũ ningĩ akarealize, kũrĩa ndarĩ rĩ, Pastor Kĩnyanjui rĩ, ũrĩa ekaga rĩ, ndatũheaga kĩndũ gĩa kũinũka nakĩo. No gũkũ rĩ, nĩ ndĩrona nĩ tũraheo kĩndũ gĩa kũinũka nakĩo, kwĩ ngacibũ, kwĩ stika cirendio cihoeirwo, na kwĩna tũmaguta tũraneanwo. No rĩu ningĩ mwĩtĩrie wa apostle rĩ, wĩ igũrũ mũno. Mũndũ ũyũ nĩ aratwĩtia na njĩra ĩtarĩ njega, agacomoka o gwa prophet. Agakora gwa prophet gũtirĩ na gwĩtio, na gwa prophet gũtirĩ na stickers nyingĩ, no gwa prophet mwaturia maru arĩhunjia kinya mũrĩkie mũrĩoha. Ndingĩturĩria mũndũ maru niĩ, prophet ũyũ nĩ atũtwara ũru. Agakũra oimĩte gwa pastor Kinyanjui agĩthiĩ kwa apostle, rĩu ararĩ kwa prophet, agacomoka ũguo agathiĩ gwa kũrinũ, agathecwo gĩa kũrinũ mũtwe, akerwo nakuo gũkũ zoezi ya mbere ya gũqualify nĩ kwamba kũmenya gũthiĩ na kamwe. Agathiĩ kũrĩa akarora akona gũkũ tũtiheagwo sticker, na gũkũ gũtiĩtagio mũno, na gũkũ gũtituragio maru mũno, no gũkũ nĩ ũgĩragwo nĩ mũndũ harĩa atĩ roho nĩ arega, ũkarehwo o haha mbere, ũkaroterwo oro haha, akona pastor Kinyanjui ugĩte iroto icio ti cia ma. Ningĩ ũgakũra rĩngĩ, by the time ũracoka gwa Kinyanjui rĩ, nĩ mĩaka ikũmi na ĩyo. Ndingĩgũ trust, no ngũharĩrĩirie ũkonana na mwathani. Ũguo woka gwa Kinyanjui retirement, tondũ ndũrĩ roho kinya ũrĩa wĩ naguo tũtiraũmenya. Nĩ ona we mwenyewe ndũretikia kĩgongona, tondũ warĩ kuo mbere, ũgĩcoka ũgĩtheca kũrĩa, ndũrĩ kũndũ ũtukanĩirwo, ũgĩcaria Kristo, ũgĩcaria where do I fix my eyes. I am telling you in broad daylight, fix your eyes on Jesus. Praise the name of the Lord. Don't fix your eyes on personalities. Don't fix your eyes on identities of religion na maũndũ marĩa mangĩ. Ndũgatambũre wĩtĩkio nĩ ũndũ wa makanitha, nĩ ũndũ wa andũ. Don't go to people. Go to Jesus, where the word of God is the thing you look up to. Praise the name of the Lord. Rora kiugo kĩa Ngai. Ngai wa irĩma-inĩ nowe Ngai wa mĩkuru-inĩ. Ngai wa njũĩ-inĩ nowe Ngai wa riũa-inĩ. Ngai wa Amerika nowe Ngai wa Kenya. Praise the name of the Lord. Ndũrabatara kũgĩra kĩama Amerika, ndũrabatara gũthiĩ Mombatha atĩ Indian Ocean. Mũndũ ũmwe arahũrĩire thimũ aranjĩra, Pastor, I'm concerned, tondũ ndĩrerirwo atĩ ngoma iria ciĩ gũkũ Mũrang'a rĩ, atĩ tũciathe cithi Mombatha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrathumbũra, tondũ nĩ ngwĩtĩkĩtie ũrĩa ũhoyaga rĩ, andũ a Mombatha matikũhũrwo nĩ ngoma ici twaciruta gũkũ. Ndĩramwĩra we thiĩ ũtungate Ngai, tigana na injiri ya ngoma. Kana ĩyo nĩ injiri ĩrĩkũ arahe? Nĩ ũrĩa akĩhunjĩtie kanitha yao rĩu atĩ aroria kũrĩa egũtũma ngoma. Mũtũmi ũcio ĩ ũrĩa akĩrĩ na macu cia gũcihĩta. Ndwambi, tondũ andũ matirĩ on Jesus, they are on other. Hey, praise the name of the Lord. Andũ manyitĩtwo nĩ busy busy cia maũndũ maingĩ, makeheria focus harĩ Jesu. Ndagĩka ya mũico makoiga kanitha ũcio ndũrĩ roho, kanitha ũcio ndũrĩ Ngai, kanitha ũcio ndũrĩ ũguũrio, kanitha ũcio ndwĩkaga. Kanitha nĩ andũ, nĩwe na niĩ. Twaroria maitho he Jesu, Lazaro no egũkĩra. Twaroria maitho he Jesu, mĩgate ĩtano no ĩkũmũrũ maita. Praise the name of the Lord. When you fix your eyes on Jesus, not on people, not on personalities, tiga gũteng'era mũno. Maandĩko moigire Jesu rĩrĩa aragia ũhoro wa gũcoka gwake, akiuga atĩ rĩrĩa mũkaigua Jesu ena gũkũ kana mũigue ena gũkũ, ũngĩgakorwo nyũmba igũrũ ndũkanatinde ũgĩikũrũka, tondũ gũka gwake gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Praise the name of the Lord. Ndagoka na thiri. And so fix your eyes on Jesus. Fix up. Rora harĩa mbere. Githĩ ndwĩyaũrire? Ũkĩyaũrire nĩkĩ? I remember when I used to do marathon, atĩ mũndũ ona tũgĩthiĩ gũteng'era mahenya ta marĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ ma Standard Chart, twathiĩ kũrĩa Nyayo Stadium rĩ, mũndũ athiaga akĩhana ũguo, ũgathiĩ ũgatiga ngari yaku harĩa ũgũtigaga, ũkakua sport kit yaku, ũkaingĩra stadium, ũgathiĩ ũgacenjia, ũgekĩra nguo cia sport nĩgetha ũhote kũ make the 42 kilometers cia gũthiĩ round the city. Na wona wa wathiĩ harĩa ha gũkũra, of course the champions, the medalists a Kenya nĩo maheagwo harĩa mbere, no ithuĩ raia rĩ twĩna gũkũ. Rĩu ũngĩgakũra Maitho maku mararora Nyayo Stadium harĩa medals ciraheanĩrwo, metha ĩrĩa yarĩtwo ũguo, kinya ona rĩrĩa ũroka kuoya stretch ya mũico ya kuma harĩa Nyayo Stadium gũthiĩ kinya harĩa airport, nĩgetha ũgarũrũkĩre hau ũguo ndũgatonye airport, ũcoke na Mombasa Road ũgĩcoka, tondũ ĩyo nĩyo stretch ya mũico, ũraigua kahaco nĩ makeho, no maitho maku me atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩingĩra kĩharo na wĩkĩrwo medal. Fix your eyes on the finishing spot. Praise the name of the Lord. Don't fix on people. Ũngĩthiĩ marathon ĩyo, ũthiĩ ũkambĩrĩrie kuona Paul Teragat, ũthiĩ ũkambĩrĩrie gũcaria haiya Kipyegon e mahenya-inĩ maya, ũthiĩ ũka ndũngĩteng'era na ndũkũheo medal. Werora medal ĩrĩa ũrĩkĩrwo, ti ũrĩa mũrateng'era nake. Medal warĩkia nĩ ũrĩkĩrwo. Praise the name of the Lord. But many Christians and the churches of today is that we are living a very frustrated faith. Wĩtĩkio witũ ndũrĩ na hinya. O rũcinĩ ĩyo mĩrigo ngari-inĩ, tũrorete Mombasa Road, atĩ nĩ tũraiguire ng'ania nĩ arokire. Ndathiĩ kũu kinya mende ũguo cihang'ĩtie gũkũ, mende ihũragwo ndumu sas, atĩ ĩno nyũmba ndagĩra ci njonorete o ageni moka ĩyo nyenje metha-inĩ. Wethiĩ ũhũre nyenje ndawa atĩ wagĩra impartation, atĩ biacara ndĩreka wega ĩ, tũrona kũrĩa gwa Kĩnyanjui rĩ, anga ndarĩ na neema, neema nĩ ikĩranĩte, ũkagamba ka o ngari Mombatha, wathiĩ kũgĩra mĩako, wathiĩ kũgĩra mĩgũnda, wathiĩ kũgĩra biacara cia kũ-import makari, wathiĩ kũgĩra visa, maũndũ marĩa manene, atĩ ũnene wa nyũmba ĩno na ũnini kana ũingĩ wa andũ nĩ ũratũma Ngai eke kĩama kĩnenanene, atĩ nĩgetha convince andũ aingĩ. Ũgaikũrũka okuo, ũkahũthĩra fare, ũgĩcoka kwambata, nyenje o iria kuma rĩrĩa wathire ciaciaranire, kinya ona ũkĩingĩra irakũrora ũguo, tondũ ndũrugĩte kũndũ kũu na nĩ irĩaga irio nyenje. Ũgakĩrigwo, ĩ baba woigire tu o njonoke, ti gũconoka. Thũkũma, gũra ndawa ya kũhũra ndumu, ũcosplay ũguo, nyita ũguo, hihinya, hũra nyenje, hũra nyenje, hũra nyenje, thambia nyũmba, hata ikara wega, citigakorwo kuo rũciũ. Hau hatirĩ atĩ "In the name of Jesus, nyenje toka." Hakuna, gũtirĩ, gũtirĩ injiri ya kũruta nyenje. No akorwo maitho maku matirĩ kũrĩ Jesu, mũndũ ekũgera hau haku aigue nĩ ũstragũraga na nyenje. Githĩ tũtiĩranaga maũndũ mangĩ oro ũguo? Oke na kandori ka mwana, akarute handũ ũguo, akwĩre, "Nona ndori ĩno gwaku, githĩ nduonaga nyenje ũrĩa ciũkaga rĩngĩ igakũrora ũguo?" Na nĩwe ona ndũrĩ weciria nyenje nĩ irĩ maitho, no tondũ nĩ wonaga ciarũgama ũũ na nĩ insect, ona ndĩrakuona tondũ we ndũkĩrĩ insect. Insect cionaga insect. Rĩu ndĩkuona we ũkona biũ nĩ nyonaga. Nĩwona gaka nĩ anko wanyu, na rĩu to nyenje tu, ona ciana ciaku irathiĩ kĩwango kĩa nyenje. Ithe ndũronire ũrĩa arekĩte cukuru? Nĩ gaka nona karũrigi gaka ohetwo nĩ ndori ĩrĩkũ ĩtarĩ harĩa ĩtumĩirwo, agakuonia karũrigi, agakwĩra, "Nĩwona ona mũtwe wakwa? Ta rora we, ũrĩ wona, ũrĩ wona, ũrĩ wona teddy bear ĩna maitho ta maya? Ta rora kinya nĩwona nĩ acenjia blue. Eterera, eterera, rendi, eterera, rendi, eterera. Ĩ, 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 nĩ wamĩona?" Ĩ, nĩ ndona. Inyuĩ cianyu nĩ cionaga ũguo? Na rendi icio tũmeraga cikoragwo ciumĩte kũ? Mũndũ ũcio agagũkoroga kumagia na hau. Your eyes are no longer on Jesus but on the man of God. Mũndũ ũyũ ũkamũrũmĩrĩra, agakũrĩa, agakũrĩa kĩrĩa wĩ nakĩo rĩa mũico kinya onawe. If you don't find anything on the menu for you to eat, just know you are the menu. Onawe ũkarĩrwo hau, ũgatukanĩrio oro hau, ũkarĩanĩrio, ũgacoka ũgaikio thĩ na ũkaheo threats. Wamenera Ngai hau, wona Pastor Kinyanjui ena half coat ĩno, ũgagĩthĩ ndona ũrĩa mahenagio aya marogerera kũrĩa ngereire, mamenye nĩ mahenirio. Gũtirĩ kũndũ maragera kũrĩa wagereire. We nĩ nyenje waremirwo nĩ kũhũra, ũgĩcoka ũkĩhenio. Mũndũ ũrahenio na ndori rĩ, ahana atĩ ũcio? Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ you ndori man faith. Mũndũ ũragĩkoragwo na ndori, ũkahenio na tũmaũndũ oro ũguo. Rĩngĩ wakorwo thoko-inĩ nĩ mũndũ akwĩra nĩ ndonio, agũkora kĩbanda-inĩ atĩ onio. Kĩbanda-inĩ onio atĩa? Atĩa? Ta rora ũrĩa mũriganĩtie hau ũmũrie kĩbanda-inĩ. Tũtikũbangĩte nake. Oka ũguo harĩa onagĩra gĩa kũrĩa, akinya matunda-inĩ makwa ona. Nĩ akĩone no ndakae kũhutania na matunda marĩkũ? One na ndakae kũhutania na mbia yao. One na ndakahutania na famĩlĩ yakwa. Nĩ aheane kĩrĩa ekũheanaga, arĩkia rĩ, Ngai akũrathime kũ? Kũra, tondũ your eyes are on Jesus, they are not on other things. Praise the name of the Lord. Paul akoiga atĩrĩrĩ, I am shocked atĩ andũ nĩ maragarũrũka na makeherera faith ĩrĩa ya ma. In fact, Paul aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Romans 16 verse 17, Romans 16 verse 17, agatwĩra atĩrĩrĩ Paul atĩ niĩ nĩ ngũmwĩhoya. Thikĩrĩria ũrĩa Paul aroiga, ndamũthaitha ariũ na aarĩ a ithe witũ, mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa marehaga nyamũkano na kĩrigicano, makahĩtithia andũ kuma morutani-inĩ marĩa marutĩtwo. Andũ ta acio mehagĩrĩrei. Akoiga ndamũthaitha ariũ na aarĩ a ithe witũ, mwĩmenyagĩrĩrei andũ arĩa marehaga nyamũkano na kĩrigicano, confusion. Mwĩmenyagĩrĩre. Paul araria atĩrĩrĩ, when you fix your eyes on Jesus, ndamũthaitha mwĩmenyerere andũ arĩa makosaga divisions and confusion, tondũ andũ acio meho. Agoka ũrarĩ mũtumia mũtungati, nĩ ũĩ atĩ Ngai arĩhaga wĩra, Ngai arĩhaga kwĩnyihia, Ngai arĩhaga gĩtĩo, Ngai arĩhaga mahoya. Mũndũ ũngĩ agoka ngurubu-inĩ ya atumia akarehe division, akahanda iũndũ na confusion. Paul akoiga ndamũthaitha ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩmenyererei andũ acio, na andũ acio mũmeherere. Praise the name of the Lord. Ũgatonya thĩinĩ wa thuri ũgakora ngurubu njega, watonya hau ma kĩrĩa ũkũhanda gatagatĩ ga thuri acio, mũthuri ũrendete Ngai ũkona nĩ atigana na Ngai, tondũ oka areherwo confusion. Nĩ arokaga mahoya, ndagoka mahoya, nĩ ararutaga, ndakaruta, nĩ arokaga akahoerwo nĩ mũtungatĩri, ndagoka, nĩ arakĩraga mũtumia wake sorry na makahoya hamwe, ndakamwĩra, tondũ arokaga gwĩ pastor akerwo nĩ pastor thiĩi mũiguane, na nĩ atiga gũka gwa pastor. Ũguo sorry nĩ yakinya mũico, kĩhiko kĩu gĩgathira, tondũ he mũndũ woka gatagatĩ kau akweheria from the Jesus that you know and you are taught, akũnengera iũndũ-inĩ ingĩ, akuonia mĩhuko, akuonia leadership, akuonia kanitha ngohana, akuonia iũndũ. Andũ acio Paul akoiga mekuo, mehagĩrĩrei. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Niĩ when niĩ wona twa party nawe, that's it. I have no business of calling you, following you up, visiting you. I have nothing to do with you, because my eyes are on Jesus and the people that Jesus told me to take to him. Praise the name of the Lord. So I have no confusion in myself. Ũguo niĩ wona twarĩkania, especially in the church, in the faith, that's it. We are done. You are gone. I have nothing to do with you, because I don't want this confusion. Ndĩraigua mũgambo mwena ũyũ, ngaigua mũgambo mwena ũyũ, ngaigua ningĩ na thutha. Ona ta rĩu ingĩũka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona voice of God rĩ, niĩ ndĩraigua ndĩna nganja, mũhoere mũno, tondũ niĩ ndĩrona ta ngũcoka kũrĩa ndoimire. Mũngĩigua atĩa? A lot of confusion, isn't it? I am confusing you. My eyes, I heard Jesus. I saw Jesus. I told you Jesus spoke and we are going to him. What transpired on the way that I'm now coming to be apologetic and merciful? Ndĩmũtereire mahinda ma gwĩtĩkia kĩoneki na kũhoya na kwĩrĩgĩrĩra, arabu njoke ndĩmũhũndũre tũthiĩ kũ? No inyuĩ rĩ, mũhũndũragwo nĩkĩ? Nĩ mũgũthikĩrĩirie mũno ngĩmwĩra niĩ ndirahũndũka. Ĩ inyuĩ, inyuĩ mũhũndũkaga nĩkĩ? Na nĩguo mwanjĩrĩire ati pastor tunaenda, mũgarũrũkaga nĩkĩ? Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrie, mũgarũrũkaga nĩkĩ? Why do we change? Why do we turn back and go away? What happens? Is it that our Jesus' version is an old version? Karĩ atĩa ko ũtaiguĩte wega? Ta rora ũrĩa mũriganĩtio, we kau kwaku kuo usikia vizuri, ko ũtaiguĩte wega. Praise the name of the Lord. Fix up, roll up your shirt, let's go. Praise the name of the Lord. Na Jesu gũtirĩ Jesu mũingĩ wa Kĩnyanjui na waku, nĩ witũ ithuothe. Praise the name of the Lord. Ũguo he ngari ũgũtwara niĩ itagatwara, tondũ Ngai nĩ egũkũhe. He biacara ũgwĩka na ndigeka, na niĩ he anointing ndĩ nayo na ndũrĩ nayo, tondũ Jesu aratũhe kũringana na ũrĩa twĩtĩte. Praise the name of the Lord. Hatirĩ mũnene kana mũnini, tũrathiĩ Jesu ũrĩa wa ma nĩ ũcio. Paulo akiuga atĩrĩ, ndamũthaitha tu, I plead with you, atĩ andũ acio marehaga division na confusion mũmemenyerere, tondũ gũtirĩ injiri ĩngĩ ĩrĩa twathoma Galatia ĩmwe mũhari wa ithathatũ, gũtirĩ injiri ĩngĩ tiga ĩrĩa ndamũhunjĩirie, mũtikarũmĩrĩre ũngĩ tiga Kristo ũrĩa wĩ mũtharaba-inĩ. Praise the name of the Lord. Keep your eyes there. Tiga confusion cia ciama. Ngai nĩ aroka. Nĩwona haha tũrĩ haha kĩno. Ngai abatara thiĩ rũraya. Inyuĩ mũkanyumagaria kuma haha. Nĩaigana magakorwo ngari-inĩ tũgĩthiĩ airport. Kamunyendagĩra atĩ andũ mũrerwo tũikare. Praise the name of the Lord. Ngai enda ngagũra njikarage mũthaiga. Ndĩrĩ o haha. Tũkoimaga haha. Tũgathiĩ ndu. Tũgatonya mũthaiga. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. We mũciriki wa gũkũ, Ngai enda ũimportage indo Dubai na China, ũriumaga haha tũgakũhoera Sunday na Monday ũkaingĩra ndege ya Wang'ichu, ũgathiĩ kũrĩa Shanghai, ũgeka shopping, ũgeka shopping, container ĩgathiĩ Mombatha na ĩgakĩnderefwo Nairobi, na ũkaiga kũrĩa ũigaga wĩra waku ũrĩ o wa gũkũ wĩ mũtongu ũgĩthiaga majuu, tondũ Jesu witũ ti less. Praise the name of the Lord. Ngai egũkuoya when your eyes are on him. From here there is no less Jesus and a more Jesus somewhere else. God is the same equally all the earth and everywhere. He is God omnipresent. Praise the name of the Lord. That is our God. Wagĩa na wĩtĩkio ũcio ũrore Jesu, ndũngĩinainio nĩ mũndũ. Praise the name of the Lord. Elijah ecirĩtie nĩ ũndũ wa ngumo rĩ, tondũ akĩrĩ na ngumo, athiaga State House akera King Ahab, ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthamaki na mũtumia ũyũ waku Jezebeli, mĩaka 3.5 ĩno mbura nĩ ndahinga na ndĩkoira karĩ gani. Agacoka agoka ena kĩũhoti, akoiga thiĩ ũrehe ahoi a Baali haha Mount Karimeli, akamaringa akamaringa akamanina na akahingũrĩra mbura, ageciria nowe. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu orĩte, agĩcemania na Ngai, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, mwathani ndĩrenda ũnjũrage tondũ no niĩ ndigarĩte, tondũ nowe wakĩrĩ na ngumo, nĩwe warĩ limelight-inĩ cia Facebook na YouTube na thĩinĩ wa screens na radio ciathomaga Elijah kũrũgamia mbura, Elijah kũraga andũ 400, Elijah gũtica mũthamaki na ihenya ateng'era ahĩtũka mbarathi. Ciathomaga ũguo, akĩrwo nĩ Ngai, skiza Elijah, I have 7,000 clean prophets who have never bowed to the Baals. They are somewhere unknown. Ngai eraga Elijah, kwĩ anabii me gĩcagi na no akwa, kwĩ anabii matarĩ rĩtwa na no akwa, kũrĩ ndungata ciĩ kũna na no akwa, and I am not more to you and less to them. Praise the name of the Lord. That is our God. When you know you are God, you will do exploits. Praise the name of the Lord. Kĩbanda kĩu wendagĩria no ũkĩnyite ũguo, ũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa warutire mũriũ nĩgetha ahonoke, na rĩu nĩ thiaga kũrĩ we na rĩtwa rĩa Jesu. Kĩbanda gĩkĩ no ũgatuĩka supermarket 3 2 years down the line, ũgakora wĩ nayo. Nĩ aigana metĩkĩtie ũguo atĩ Ngai no akũrute kĩara-inĩ kĩa mahuti akwambararie? Ngai no akũrute thĩna-inĩ ũrĩanĩre na nene. Ũguo nĩguo Hana oigire ona akĩongithia ciana 5 na wa gatandatũ Samueli, akiuga ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti ũkamwambararia, thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter 2. Praise the name of the Lord. Fix your eyes on Jesus. He will come through and do more than enough. Praise the name of the Lord. Rekei tũtige gũtũgũga mũno, rekei maitho maitũ tu maikare harĩa, reke maikare thĩinĩ wa Jesu. Gũkũ kwĩna Jesu na hau ũrĩ hena Jesu, na oka no ageka abatara ũthiĩ public, no tũkamenya ũrĩa Ngai ekĩte. Praise the name of the Lord. Ngai egũtũma, Ngai angĩenda kũgarũra bũrũri ũyũ kana thĩ ĩno, no message ekũhe ĩmwe ya bũrũri ũyũ. Kamera ciothe cirĩkoragwo gũkũ itekũrĩha, cietereire man of God ũrĩa arĩrũgama oige. Praise the name of the Lord. Ngai angĩenda athiĩ national kana international, it's just within a click of a second, na kamera ciothe, ndege ciothe, ndeka mũcemanio, andũ makombaga kũu, tondũ Ngai nĩ oiga na agakorwo akũrutĩte o harĩa. Do not despise your humble beginnings. Praise the name of the Lord. Don't allow the exploits of others to kill and to overshadow your dream because they are small. A day is coming, and that Jesus in you will manifest. Praise the name of the Lord. Ndũgetĩkĩre kũrwo nĩ hinya. Na ũndũ wa mũico ũrĩa ingĩkwĩra thĩinĩ wa verse 3 tũkĩrĩkĩrĩria, ya mbere nĩ lighten up, ya kerĩ nĩ fix up, mũico grow up. Grow up. Nĩwona kũgimara ta he verse 3, kũgimara wĩtĩkĩre tu gũkũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩmakia biũ gwakwa nyũmba na mũciari ũrĩa ũkoragwo ena thĩna mũnene mũno na ciana ciake nĩ ũrĩa ũheaga mwana irio no ndakũraga. Wĩragwo atĩ mwana ena mĩaka 10 na no gũkua kua ũguo, ndakũraga magũrũ, ndakũraga mũtwe, ndakũraga nda, mwana ũcio nĩ mũrwaru. Gũtirĩ tragedy nene ta kwaga gũkũra. Growth. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwĩcũraniei ũhoro wa Jesu, omĩrĩirie rũmena rũnene ũguo kuma kwĩ andũ ehia, nĩgetha mũtikae kũrwo nĩ hinya ona kana mũkue ngoro. Mwĩcũraniei ũhoro wa Jesu. Look at that. Omĩrĩirie rũmena rũnene. He endured opposition nĩgetha mũtikae kũrwo nĩ hinya, that you will not grow weary. Growing up rĩ, nĩ rĩrĩa mathĩna ma gũkora wĩ mũhonoki rĩ, ndũragaga. Moritũ moka rĩ, tondũ nĩ ũkũrĩte rĩ, ndũragaga. Mũrimũ woka rĩ, ndũrateng'era kwaganga, ndũrateng'era gwa cũcũ gũtuĩria nĩkĩ kĩmũrĩaga. Ũndũire ũcio ndũrĩ naguo, because already your eyes are fixed up to the Lord. Maitho maku rĩ, marorete Jesu. Nao mathĩna makoraga honoki nĩkĩ? Hehe ciugo ciho rĩrĩa ngũhoithia njiguaga mwakena mũno kinya ngaigua mahoya macio mena mena kaũndũ. He kaũndũ ingĩhoithia njigue na kanitha ĩroiga haleluya, ĩ nĩguo baba, ũka ũka ũka. Thĩinĩ wa Isaiah 54 verse 17, ũngĩthomerwo rĩandĩko rĩu rĩ, mũndũ aiguaga wega, ũkaigua Ngai nĩ aroka. Thĩinĩ wa Isaiah 54 verse 17 ĩroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ indo cia mbara, there is no weapon forged against you, gũtirĩ indo cia mbara igathondekwo cia gũkũhũra ikahotana gũkũhũra. Ugai ameni. We nawe nĩ ũrĩkiragia mũndũ o wothe ũrĩa ũragũthitanga. Any tongue rising up to accuse you, you shall silence it. Nĩ niĩ ndĩgitagĩra ndungata ciakwa na no niĩ ndĩciheaga ũhotani, nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Praise the name of the Lord. Ũngĩrora background ĩyo ĩrera atĩrĩrĩ, gũtirĩ indo cia mbara igathondekwo. Ũguo kwĩna indo cia mbara irathondekwo no itiga succeed wĩra-inĩ wacio. Ũguo rĩ, you must factor opposition in your life. Ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mathĩna mano megũka ona kanitha-inĩ ũyũ. Ta rĩu ũguo ndĩrahunjia, harĩ o andũ erĩ atatũ, either rĩu kana arĩa magathikĩrĩria video-inĩ, mategũkenio nĩ ciugo cia mũndũ ũcio, na kũrĩ o mũndũ ũgũkũrora ũguo nĩ na hau hau hau. Ona ta rĩu mũthuri ũrĩa ũka anĩrĩre manĩrĩre gũkũ rĩ, kũrĩ o mũndũ ũkũmũrora ũguo ige na nĩ gũkwaga gũkwagĩte mũndũ ũngĩ kana nĩ atĩa. Ona kũrĩ mũndũ ũrarora njuĩrĩ yaku, ta rora nai njuĩrĩ, akarigwo kana biũ biũ ũratonyire saruni, ũrarora raini ya njuĩrĩ, na nĩguo tuonaga mũthuri waku ahana ũũ nawe ũhana ũũ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũthiĩ ũguo kamũtateithagio nĩ counseling? Opposition is everywhere. Ona kũrĩ o mũndũ ũgũkora kawĩra-inĩ karĩa ũrutaga, akarigwo na nĩguo gĩtheraga ũthũkũmagĩra. Opposition. Na waga kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa opposition, ĩno kanitha nĩ ũkuma. Na wathiĩ ĩyo ĩngĩ ũkore arĩa mathire kũu tene, they are champions there, makwĩre check the next door. Ningĩ ũthiĩ ĩyo ĩngĩ opposition, tũrerwo Jesu endured the opposition from haters because there was joy set up for him. Praise the name of the Lord. Opposition is there. Rĩrĩa wathoma maandĩko waigua no weapon formed against you, ũkamenya there are weapons formed, but you will stand them. The joy is in standing. Atĩ megũkĩte na njĩra ĩmwe, Ngai wakwa mahurunjĩra njĩra mũgwanja. Praise the name of the Lord. It is not about avoiding opposition. You cannot avoid. They opposed Jesus, the perfect man. And so Jesus here is saying, grow up in this particular thing. Kũra. Na ndiũĩ kana nĩ mũĩ tũngĩaga mathĩna tũtingĩgĩa na, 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 na kĩrĩkĩrĩro gĩa, gĩa, kĩa, kĩa mũbango wa Ngai wa mũtũrĩre. Ta rora thĩinĩ wa Romans 5, 3 to 5, ũigue kĩrĩa kĩngĩtũma appreciate mathĩna marĩa magũkoraga. Ũngĩkorwo nĩ mathĩna, mathĩna matũmaga ũtuĩke kĩndũ gĩkĩ Ngai endaga. Sufferings, you appreciate them. Why? Because they keep switching you, getting you to the answer, to the product that God expects. Ta rora, ona ningĩ nĩ tũkenaga tuona mathĩna. We rejoice in sufferings. Nĩ ũndũ nĩ tũĩ atĩ thĩna ũrehaga kũũmĩrĩria. Sufferings produce perseverance. Nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra. Persevering, perseverance brings character. Gwĩkindĩra. Nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. Character produces hope. And then we are told in verse 5 what hope does. When you do the equation, when you get to the hope, the answer that hope will do. What is the capacity and the capability of hope? Verse 5. Ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtitũragaga ngoro. Ũngĩenda kuona mũndũ ũtakuaga ngoro, ena mwĩhoko. No mwĩhoko producagwo nĩ mathĩna. Mathĩna marehaga kũũmĩrĩria, kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro, kĩĩrĩgĩrĩro gĩkarehe kwaga gũkua ngoro. And so ũngĩkona mũndũ ũtarakua ngoro, they achieve what they are doing. Many goals die because you gave up. You stopped believing that your God can come through. Ona Jakubu, mũthuri ũmwe wa kanitha kũrĩa Jerusalem, James, thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa James 1 verse 2 to 3, atĩ tũkenage rĩrĩa twagerio. Andũ aingĩ gũkũ tũgeretio, rĩu ona ndwaragĩria ng'ania nĩ gũkũgeria. Rĩu ona tondũ nĩwekirwo ona na ndwendaga ũhoro, ũyũ mũndũ ahingũraga kanua ka, ũyũ mũndũ niĩ, niĩ marĩa oigire, marĩa ekire. That pain was necessary. It is part of the equation. You need it to bring you to the hope end. Rĩu Jakubu akiuga atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ, kenagai hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mwanya mwanya. Count it all joy when you face many trials. Nĩ ũndũ nĩ mũĩ wega atĩ wona wĩtĩkio wanyu wahota magerio macio, maciaro nĩ atĩ nĩ mũrĩhotaga gũkirĩrĩria. Praise the name of the Lord. The moment you go through suffering, you are building capacity. Praise the name of the Lord. You know, perseverance is very important. It is endurance. Kũrĩ andũ matagacenjia ona weka atĩa, but you must live with them. Ingĩkorwo niĩ ndirĩ na endurance kana ndirĩ na perseverance kana endurance, my friend, gũkũ kanitha ngũtũra hoyagĩra andũ makue, ngũtũra hoyagĩra andũ mathĩne, ngũtũra hoyagĩra andũ mathire, ngũtũra hoyagĩra andũ mone ũru, ngũtũra numanaga. Ingĩkorwo ndirĩ na perseverance. Perseverance means you can't change the situation, but you have to live with it. Praise the name of the Lord. That perseverance, endurance, gwĩ quality ya mũthuri waku ĩtagacenjia, na ndũngĩtũra ũcenjagia thuri. So you must now develop an aspect called perseverance or endurance to live with it. He ũndũ wa mũtumia waku ũtagacenjia. No ũkorwo nduonete ndathekaga mũno. Rĩu ũgeragia kũmwĩra ndũtheke ta arĩa angĩ. Eh. Ũkona ndangĩtheka tondũ thĩinĩ wa nature yake mĩtheko ta ĩyo ndarĩ. Kana he kareme nako na ndũngĩhota gũtharia. No nĩ ũrona angĩ mena kĩ? Hena ũndũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ na ndũngĩmũgarũra. How do you live with that? Ũgũtũra ũcwicaga, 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 ũcwicaga. You need perseverance and endurance. Praise the name of the Lord. Rĩu niĩ ta rĩu niĩ ndĩratongoria andũ. I am dealing with the public. Ũguo mahinda maingĩ nĩ ndĩcemanagia na andũ matareka ũrĩa nyendaga. Nĩ ndĩrĩcemanagia na andũ mararia ũrĩa itendaga. Nĩ ndĩrĩcemanagia na andũ matareciria ũrĩa ndĩreciria. I must persevere and endure and live with them. As long as my eyes are on Jesus, whether they are opposing or they are not, I will still get there. Praise the name of the Lord. This perseverance, nikio Jacob aratwĩra, count it all joy when you go through trials of many kinds. Because this will produce perseverance. And now Paul atwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa suffering cia produce perseverance rĩ, perseverance nayo rĩ, ĩproducaga no tũtwaranĩte andũ a Ngai. Kei njũke. Rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre pastor nĩ oiga oke. Bwana asifiwe. Angĩkorwo ndũnjiguĩte kinya hau tũkinyĩte ndũkĩnjoere guoko ũguo. Angĩkorwo nĩ ũnjiguĩte ndũkĩnjoere ũguo. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mathĩna matũkora rĩ, na magerio matũkora rĩ, tondũ ithuothe ũguo ũrona mũkirĩte gũkũ, nĩ mathĩna marĩa mũgereire. Kana tiguo? Kinya gũtigwo. Isn't it? Kana gũtigana. Kinya gũkuĩrwo. Kinya kũhara. Kinya gũcambio. Kinya kũigĩrĩrwo igenyo. Maũndũ maya mothe nĩ twĩkĩte. Isn't it? Nĩ tũgereire. Ona thaa ici kũrĩ na issues ũrageria gũsolve. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona no ũkorwo ũmũthĩ wĩ mũgeni kwa Voice of God. Ũkire kũrora kana Ngai wa Kĩnyanjui no agarũre tũmaũndũ. Tũtiragarũra. Tũtiagĩtangatha. Tũtiragarũra. Tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai arenda gũcenjia mũtũrĩre waku rĩ, akũrute thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa ũikaraga rĩ, nĩgetha ũgĩe na mwĩhoko. Tondũ no ũkorwo ndũrĩ na mwĩhoko. Werora ũguo we mwenyewe ndũrĩ na mwĩhoko. Ona no ũkorwo harĩa ũkinyĩte nĩ handũ haritũ mũno, na Ngai tondũ nĩoĩ the end from the beginning, agatũma rĩu ũmenye kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Romans 5. Ta tũcokerie Romans 5 verse 3 to 5. Ũigue atĩrĩrĩ, magerio maya rĩ, mara produce kĩ? Tondũ hau nĩho ndĩrarĩkia naho. Nĩgetha tũtikae kũninwo nĩ shaitani through the deceptions. Atĩ tũrona mathĩna tondũ tũtirĩ ahonoku wega. Tũrona moritũ tondũ tũtiagĩrĩire. Maũndũ maya maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ona ningĩ nĩ tũkenaga tuona mathĩna, nĩ ũndũ nĩ tũĩ atĩ thĩna ũrehaga kũũmĩrĩria. Praise the name of the Lord. Sufferings, they bring perseverance. Nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, character. Na mũndũ githĩ ti mĩtugo? Character nĩ mĩtugo. Mĩtugo ya mũndũ, mũtugo wa mũndũ ũbuildagwo nĩ kũũmĩrĩria. Ũgakoraga mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ by the way tondũ ũranyona haha, niĩ ndanabutwo maita matatũ. Niĩ ndanerwo njĩke ũndũ mũna ngĩrega na ndũraga ndegete na ndũraga ndũgamĩtio nĩ Ngai. Mũndũ ũcio ena mũtugo no agũtarĩrie ũthingu wake umĩte kũ, agũtarĩrie ũrĩa ahotaga kũrũgama. Cokia oro rĩngĩ oro hau, nĩgetha nakuo kũũmĩrĩria kũrĩa gũkarehe gwĩkindĩra. Nakuo gwĩkindĩra kũrehaga kĩrĩgĩrĩro. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gwĩkindĩra gũkũ twĩ nakuo rĩ, character ya andũ a Voice of God kana character ya mũhonoki rĩ, ĩkĩrehe mũndũ ekindĩra rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ agĩaga nakĩo. Those people, they have hope. Praise God. Atĩ rũciũ Ngai nĩ akarũgamia kĩhiko gĩakwa. Rũciũ Ngai nĩ akahoneria mwana. Rũciũ nĩ ngetwo wĩra. Oke Ngai nĩ agatũma mũraika. Ũgaikara wĩna kĩrĩgĩrĩro, ndũkuaga ngoro. Tondũ kũrĩ kũndũ umĩte, nĩ gwacũhio wacũhĩtio kuma thĩinĩ wa kware fulani. Nĩ gũthondekwo ũthondeketwo nĩ Ngai, ũgoka ũmbĩtwo, ũtuĩtwo ũrĩa Ngai endaga. Na twerwo nĩ maandĩko ma Ngai atĩ nakuo gwĩkindĩra kũrehaga kĩrĩgĩrĩro. kĩrĩ kũrehaga kĩrĩgĩrĩro. Nakĩo kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ, ta cokia hau verse 5, kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ rĩ, wona gĩoka rĩ, maandĩko maratwĩra tũtware verse 5 kindly. Kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ kĩu gĩtitũragaga ngoro. Praise God. Kĩrĩgĩrĩro gĩtitũragaga ngoro. We never give up. Nĩ ũndũ Ngai nĩ atũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ citũ ahũthĩrĩte Roho Mũtheru. Praise the name of the Lord. Ũgakinya nĩ njũĩ gũkũ twanahoya, ndĩmwĩtaga haha mbere ngamwĩra twĩhinge, na nĩ tũhoyaga piũ. Maũndũ maya twanahoya nĩ kũrĩ Ngai wa mahoya na no akahingia. No agĩũka kũhingia rĩ, ihinda rĩrĩa ekũhũthĩra haha gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩ egũkora andũ o merĩgĩrĩire nĩgetha makona Ngai akĩringa kĩama. Praise the name of the Lord. Kĩu wendaga Ngai no ageka. Mwathani arogocwo. Kĩu wĩriragĩria na twanahoera, ũkahoera mũgũnda, ũkahoera kũhona, ũkahoera mũrũgu ahonoke, ũkahoera baba wanyu, ũkahoera maũndũ marĩa mothe wanaiga mbere ya Ngai, ta menya Ngai nĩ wa ma, no ageka mũthenya ũmwe. No rĩu nĩ agagũkora o wetereire. Nĩkĩo suffering ciũkaga nĩgetha tũgĩe na perseverance. Perseverance ĩtũhe character. Character nayo ĩtũhotithie gũtũma twĩrĩgĩrĩre. Praise the name of the Lord. Tũhote gweterera Ngai tondũ nĩ ageka. Ndũkĩoe moko maku na igũrũ ũguo wĩre Mwathani, Mwathani niĩ nĩ ngũkinya harĩa ũnjĩtĩte, na Mwathani niĩ ndirahũndũka, niĩ ndirarora thutha, niĩ Mwathani nĩ njũĩ nĩ ũkanginyia, ũrĩa woigire nĩ ngatuĩka. Ambĩrĩria kũgweta ciĩranĩro cia Ngai. Ĩra Mwathani niĩ nĩ niĩ ngona famĩlĩ yakwa yothe ĩrathimĩtwo nĩ Ngai, niĩ nĩ niĩ ngona nyambatĩte to the top of my career, niĩ nĩ niĩ ngona ngĩteng'era rĩngĩ honetio nĩ Ngai, niĩ nĩ niĩ ngagĩa na visa iria ndanageria kũ apply. Mwathani nĩ twakũhoya thĩinĩ wa getting there. Mwathani twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũteithia baba, na nĩgetha Jehova tũ lighten up, tũrekie mĩrigo ĩrĩa ĩtũnyitĩte, kĩrĩa kĩragiria tũhĩtahĩtane na tũcindane, Mwathani twehererie. Jehova Ngai nĩ twakũhoya atĩ nĩ ũgũtũhotithia to fix our eyes on Jesus, na nĩgetha Mwathani we wĩkaga ciama ũtwĩkĩre no tũringĩre Ngai wakwa ciama nene cia gũtũma tũgocithie rĩtwa rĩaku, gĩtũhotithie gũkũra, to grow up in faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magerio marĩa tũragerera ti kuga wĩ kũraihu kana tũtirĩ nawe, na ti kuga kĩgongona gĩtirĩ na hinya, no Mwathani ũrenda tũkĩe na gwĩkindĩra a character that will generate hope, and the hope, my God, will kill every disappointment. We will never give up or turn back, tondũ twĩ nawe na nĩwe wĩ na ithuĩ Baba. Kĩrathime kanitha waku, andũ aku kũrĩa maragerera moritũ marĩa marahĩtũkĩra, gũtirĩ kũrwo nĩ hinya, gũtirĩ gũcoka na thutha, na tũtikũhe shaitani credit. Ithuĩ tũrĩ a Ngai and we are getting there. Mwathani rathima kanitha waku, na Mwathani ũtũhotithie gũkwĩhoka thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Rekei tu appreciate Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ egũtũma tũkinye hau endaga tũkinye, tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ndũkĩrora ũrĩa mũriganĩtio, mwĩre lighten up, fix up and grow up. Mwĩre ndũkaritũhĩrwo, Mwathani e gũkũ na nĩ egũgwĩkĩra maũndũ mau ũragerera megũkũhe perseverance, and the perseverance will produce character, and the character will generate hope, and the hope will kill disappointment. You will make it. Praise the name of the Lord. Tondũ kwĩna Ngai. Ngai aromũrathima na atuĩke wega. Waya gũkorwo wĩ gũkũ kana wĩ online na ndũrĩ wahonoka, na no wende kũheana muoyo waku kũrĩ Mwathani, nĩ tondũ ũyũ nowe tũngĩrora na nowe tũngĩhoka. Nĩ tũgeretie maũndũ maingĩ, mbeca, mawĩra, arata, but they all proved frustrated. We have one who is tried and proven, Jesus. Na no ende gũkũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha you get there in his name. Are you there? You want to give your life to Jesus? He mũndũ ũngĩenda kũhonoka, woe guoko gwaku na igũrũ ngũhoere, na Ngai nĩ egũkũhonokia na agũtũrie na nĩ egũgũtua ũrĩa endaga. Are you there? You want to give your life to Jesus? Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩ online na no ende gwĩtĩkĩra Jesu, Mwathani mũhonokie, no mũtue mwana wa ũthamaki, no mũgerie njĩra-inĩ ciaku awa, na ndũkanareke ahũndũke. Mũhotanĩre magerio-inĩ na moritũ-inĩ, na nĩgetha agĩe na kĩrĩgĩrĩro, nawe Mwathani ũmwĩkĩre ũrĩa wĩkagĩra arĩa makwĩhokaga. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na tweneana moko-inĩ maku. Amen, amen. Mwathani arotũrathima na arotwĩka wega. Nĩ twakinya ihinda-inĩ rĩrĩa twĩraga Mwathani nĩ tũgũkũgatha na tũgũthathaiye na indo citũ, iheo citũ, mĩhothi itũ na icunjĩ citũ, na tũkera Mwathani kiugo gĩake akĩrũmĩrĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ tũtikorwo nĩ hinya. Na nĩ ngũkĩhoya arĩa othe mararuta tithe, arĩa othe mararuta thanksgiving, na arĩa othe mararuta their sacrifices of whichever kind, nĩ ũkuoya bahasha, nayo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra ya M-Pesa, M-Pesa number nĩ 57116, 571116. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũhũthagĩra ya M-Pesa, na ya gwĩtia account no wandĩke hau "Getting There", kana wandĩke "Lighten Up", kana wandĩke "Fix Up", kana wandĩke "Growing Up", tondũ macio nĩmo Ngai aratũruta ma gũtũkinyia hau by the grace of God. Na no harĩ the alternative number, nĩ plus 254, nĩ ngũria media i correct that 5, yeherie 5 ĩmwe, ũguo nĩ plus 254 725 743 631. Plus 254, not plus 255. So plus 254 725 743 631 ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri. No ũngĩkorwo wĩ bũrũri-inĩ nĩ 0725 743 631. Na Ngai nĩ egũkũrathima na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Rekei tũkĩhoe na arĩa mararutĩra online-inĩ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rathima ngombo na ndungata iria ciĩna mĩhothi yao, na arĩa mena icunjĩ ciao cia 10, na arĩa, Mwathani, megũcitũma rĩu. Ũromarathima, Ngai, we Ngai wa magetha, Ngai wa kũrĩha wĩra wa moko maitũ, na Ngai ũrĩa ũtonganagia. Ririkana ndungata na ngombo ciaku, ũmarathime, na no ũmarathime na njĩra ya kũmehereria kĩrĩa kĩrĩaga ũtonga wao ta ndwari, ũmehererie macira, na ũmehererie, Mwathani, maruo marĩa magiragia mũndũ akenere thithino yake. Mwathani, rathima andũ aya na ũmatongie na ũmaramĩrie mĩhaka na ma take nations marĩa arathime. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twakũnengera indo citũ na kwĩyendera. Amen, amen. Arĩa othe tuma na inyuĩ online, may the Lord God bless you na mũige tuonane na inyuĩ rũciũ thinasara online. God bless you and God be with you. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ tũkĩtigana nao. Thank you so much, na Ngai amwĩke wega.